kuri hindi wakinyaga tukerwo atiriri na leo hakuna lunch niki sufuria zilitoboka ati ndiraturikire hindi ya games mukerwo atiriri ne kuma kina ngofu Javine guthimunya kando wa 20 bob principal kamwa ndari na fair principal ndari na fair agatwa ndari na fair toro ngirikia class 8 ndari na 178 marks. What do you mean? 178 marks. 178. Runi orosine kamuithikiri iria rita 10 ngatwara cukuru. Abotige mafuku na iria. Ai haha gifara-ine ri ni gwikira haha gakire-ine ukaharia. Yani shida ilikuwa hivyo. Ilikuwa mingi. Itanathie college ire ndaikaria ta mwaka umwe na nuthu. Hau naho ru niho nyingi gutwikira ndagitari. Okay. Katobeto yone ndagitari uriku. Yeah, I was a doctor. No ndagitari ni kubahatisha. Wait a minute. Ndagitari waki? Kurigita andu. Ni nginya kugimaria mwana. Ukagimaria mwana wega biu. Kaure-ine gako gathingira-ine karedio gatinda kararaga hau nginya gakiaria. Hindo niguo ajamba ciothe cietagwo Nesh munene wa Mumbi. Oh yeah. Na waririkana utuku ai no nguhuraga thimu nginya edi na no ndihuraga thimu githake niguo ndonire urire-ine niguo haria ikaikia niguo haria ikaikia ngirigwo niki urire wakwa matrix cira ikaikia ngithi kuhumburia uguo ri bea kumbe bea iciarire urire-ine wakwa na ndioi bea thina wa ndamikondoro eno we thina brother ni mathina nduri kindu cang'era itindegi kwaura nyumba ona kwaura ni ro yakira yukaigirira nigetha mai toruko nigo gwika atia kwaura nyingi muno siwe ndino ringira nyumba yani macio nimo maisha ru bea yakinyete handu hau ni ndakinyire handu ngiona fiu bea iciarire urire ria ngomaga andu ngimeingata ngikinya handu hau ni ndaiteire maithori ngeita maithori ta mundurume ngeita maithori ngiuga well and good ni ndetikira riu ndina thina Murali wa Faruthi wa Thayo TV geitheka rucine ruru kana hwaini uyu kana mera huko eno kuringana hari urerorero ri ngehoka wi thayo ngai ni akumenyereire thengio ni gukorwo uri subscriber witu na mwiroreri witu na we uta subscribe-ite ndio wetereire ki rorore hau thi click subscribe and of course ni ukuona ka option ka join ni tuike member no tuike partner ngira tutwarane hamwe tondu thabari itu ni nene tukoragwo nawe tukirira tukoragwo nawe tugitheka hindi ria turateithia andu ukoragwo ho ona hindi ria maundu maingi mareke kugwa Faruthi wa Thayo TV gutire handu tugutigaga muthenya wa umuthi na thabarira ya mwanya muno makiria thabarira area tuli feature andu aria mari gatu thiini wa bururi witu wa Kenya na umwe wa andu aria ndinake muthenya wa umuthi twanaruta nake wira anakorwo acionetwo neini muthenya umwe anakorwo ari cambiki wakwa ndi radio-ini ainuka by the way tene muno akahure thimu show-ini yakwa and today how ndaikareire niho ikareire nikio kwiragwo ndukanecirie gitene giaku na nikio rona na president after 5 years mo ni eheraga riu ngwiciria na ni ndari tamu yakwa ngikiehera na onake ngumwirwo uguo hari ungi ungiikarira kiu ningi athikiririo nake nyumba na tondu ite ici ni ndiganiro ndungikurira hau ni turenda ningi agithie murimo na maundu-ini maria mangi ni tondu uguo niguo ngai ekaga ningi ndungitura grace ni emo you move from one grace to the other so nigukwireta gwate abo horere yo hau breda nyambe nguririkanie konza ni guthire rathira twatigie broti thathatu kugweko ni urari mufatari wa konza ngwiciria wambie gwika mathabu ma nuworwo ni konza ugu na riria twakuingirie konza sete na tugikuonie sete uri hana andu ingi ni marokire marike mumu kuma broti ria twatigetie 37 tutigetie broti ithathatu kugweko wina interest o riu tene oya thimu yaku uka inbox yakwa 0798008008
Oria buroti icio cia kwanza murendia 540,000 cash, installment 590, deposit ya ngiriga na cie haitigarite cigana nigugucokeria uhoro ucio tukorwo tuurikitie uguo twambie gwiciria uhoro wa thabari ya guthie Israel iria turathie ndithe October 5 na ni urakimenya ithu ni turagesponsor tu na Pastor Garuya na Virginia tiraruta ona ndiriru riu acio angi nio megukiriha na koguo no uhure ona mbeo iyo yakwa ngomenyirie ciige Israel. Balozi Ridge na ona guthire rathira Balozi Ridge ndigetie cia ici igiri haria Gitengera ndagika cigana ndagika 10 kuma Kitengela town mita 300 kuma Namanga highway 3 kilometers from KAG University cia 50 by 100 na iradio 2.6 million deposit wigirire 500,000 and of course icio igire kwa ihinda rĩa mwaka mugima na wagura Care Balozi Ridge ukaheo kia kenge free kuria Diaponi Malindi na uhoro wige title processing tutiragwithio na ndururu ukiciria kugura cash guku Balozi Ridge ni 2.4 million ukehererio 200,000 gakorwo ri mbere muno makiria na kugwe ko ni ukwenda kugura Balozi Ridge cio ciatigara igiri hurira thimu 0798 008 ririkana guku kuri andu makite na kuri andu maraka na maraka Mansionates bungalow kugwe ko wina interest na handu ngiaka kamucie gaku ga guikara handu prime hakuhi na bara mita 300 kuma highway mita 30 kuma haria hena mukao retwo Eden Park. This is the ideal place wagu gukorwo gicagura kwa ihinda riri 0798 008 Nejo dina kwira Konza iri Mombasa Road na to opposite Konza City uijira 3.5 kilometers nigetha ukore mugunda witu old Mombasa Road ikirire gatagati na ciaici ni cia 50 by 100 kugwikona kiuria kingio giothe kigie Konza kana Balozi Ridge 0798 008 na tuina project tuguthagathagire nene muno makiria no nigukwira ica ikuhi ni yaku no iretwo Miami niguo ni Miami not Miami Matu Miami Gardens ndiramenyithio Faruthi Studios offer ni thiete na mbere ya Easter nekarika Tuesday kiumia giokite tondu kwina thiguku nyingi muno makiria Kenya kuma Friday guthie nginya Tuesday kugwo Easter offer no irathie na mbere nginyagia Tuesday jamia Tuesday tariki cigana no nigukimenyithio until Tuesday. Yes. So ugo niguo kuhana nebe nyuto timu tondu ndikwenda gutangwo ni thauti ngiaria na madelegate amwaka gani kega we ngani ukiuria wa release hani release hani we hare utawara no ready uke auka akiri kega muno ragi uka wega kara rwa thauti wega muno aisho tikehe madelegate yes sir. Jambo ndo waheri toriega muno ndo waheri toriega madelegate na giko ni gucizi madelegate ri uria huthite kiugo kiu delegate ri maita maingi ni ukoraga ni mararega gwi translate ndo na station cia kuigwa cikigo ritwa delegate no tukirona delegate ri delegate ni andu aria makunyitaga mbaru icigo-ini tofauti thiini wa bururi witu wa Kenya koguo ri nwamenya wana nyita mbaru koguo ta delegate ndo ndihete how you doing sir? Yes, me niko poa. Good to see you. Tuiregaine ohiki tuiregaine ohiki wao abesteria ito ireko area we niki basi ndirakiririkana loko tuiregaine ohiki yeah. Taborore kamera eno oi na tuwihuthira akuhuthira kamera etari yaku please uhuthire kamera eno ino mwirori wa Faruthi wa Thayo TV akiambe igwe njamba eno niriko to ndina kimwira no ni ndira mwite ni muthungu muiru uroka mzungu ru kamera eno yes aguko ni guthaka muno na mwina andu athaka muno guku ndi yako uno na mwiroreri ambie kurora kamera iria ingi handu hahuthire yake mwiroreri wa Faruthi wa Thayo TV thengio muno njitagwo Muna Fauru Muna Jomo na ningenete ni guka guku baithi ni ngororagira muno na nivuataga muno ibindi ciaku yes na ni uthiete wega muno but when I grow up I want to be like Faruthi wa Thayo. You are almost growing up really baithi ni mutongoria wa bururi etagwo Paul uriku Uhuru asa etagwo Paul Uhuru ni uri wathuthuria marito make maria me kibandi-ini. Are you serious? Yes, etagwo Paul. Ane muiru tawe.
tofauti yaku nake nĩ tondũ we wandĩkaga na right wandĩkaga na left ũguo we nĩ mũgĩ okay that's the mentality ĩrĩa twaciarirwo nayo atĩ mũndũ wothe wa left no nginya akorwo very bright but ona ithuĩ rĩ tũkorwo bado twĩ chonjo and we are still going far nĩtũrathiĩ kũraihu kwa hinya wa Ngai ndakena gũkũ nĩ kwega na nĩ gũthaka mũno. Karibu sana Muna. Yes. Rĩu ndĩ tũkwambia hana tũrĩkĩria ha wa mbere Muna nĩ mũtangathi kũrĩa gwa Kĩgoco FM. Exactly. Tumĩte nake kũraya mũno na gastori kau gĩkwĩra oimaga kũrĩa arĩ tene agathiĩ gũthikĩrĩria kwanja ikara gĩthũrai harĩa ũguo kĩrĩrĩrĩ-inĩ na harĩa mbere ndaikaraga Soweto ghetto maica ma ghetto nĩ maikarĩte mũno na nĩ mega mĩaka nĩ mega njikarĩte haha Mũrango Mathare twagira maĩ Mathare handũ hinyanagĩrĩria ũguo na mũtũngi one tu handũ maĩ mangĩingĩrĩra nĩguo but God is so faithful. Sure. Nĩ koguo Muna nĩ one of those people gwĩciria marĩa marathikĩrĩrio as we speak thĩinĩ wa ũmemerekia wa radio kũrĩa gwa Kĩgoco FM na ndĩrona nĩ wega ũkĩageithia andũ tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya Muna nũ na maigua wakĩte mzungu na matiũĩ thaa icio na nĩ mwerũ nĩageretie koguo nĩ tũgũkora kũmenya Muna ũyũ nũ oimĩte ha angĩgakinya haha tondũ njamba ĩno yokaga ngamiumĩrĩria kamĩra Ngai no arĩũka na nĩma nĩokire na rĩrĩa okire ngĩũkĩrĩria gĩtĩ ũguo Ngai okire wo gĩũkĩria gĩtĩ wanjire kũbunda wanjĩrire atĩrĩrĩ cigaragĩra macako nĩ kweheranĩra very good. Niĩ njiarĩirwo Murang'a harĩa ha Matiba hau Embassy hau kũu nĩkuo njiarĩirwo tũrĩ anini ũguo twĩ kĩndũ I think ndatharĩ ndarĩ kana kanini tũgĩthama tũgĩthiĩ Kĩnangobu kinya Ndarũa mũthee makiuma Murang'a mena mathĩ tũkĩoni na my brother na my sister kara kanini tũgĩthiĩ Kĩnangobu Jabi-inĩ nĩ andũ arĩa mendagia makoga mathiĩ rũgũrũ kũgũra mĩgũnda mĩnene ndo hĩndĩ ĩyo mũthee tũgĩthiĩ rĩ nĩ gũkombora makomborete tũthiĩ tũgĩkombora magĩkomba haha twakomborire mbeca wa Ngai akĩmũrathima akĩgũra mũgũnda rĩu ngĩthomera form kuma class natharĩ nginya form 4 Kĩnangobu Nyandarũa kũndũ gwĩtagwo Jabi-inĩ rĩu nyingĩ ndarĩkia form 4 rĩ ningĩ tũgĩthama rĩu mathĩ makoragwo Kamuru haha Kamuru mena mũthee nyingĩ magĩthama nyingĩ makĩendia kũu nyingĩ makĩgũra Kamuru rĩu gwitũ gĩcagi nĩ haha Kamuru. Wĩciragia nĩkĩ mwathamaga ũguo? I think tondũ arĩrĩ my father rĩ kũringana na ũrĩa tũire rĩ maica make mothe nĩ ma Nairobi. Nĩ aciari arĩa arĩrĩ mũtumia gĩcagi either baba okaga weekend kana okaga end month ndiũka nĩ ũrona keka Murang'a fulani kari ũguo tene ndiũka nĩ gathirire rĩu mũthee atũire Nairobi ona twathi Kĩnangobu rĩ atũire Nairobi hĩndĩ ciothe. Civil servant asa arutaga wĩra wa furniture wĩra wa mbaũ ũguo rĩmwe nĩ atũraga rĩmwe rĩu mawĩra ma mbaũ nĩmo yani mawĩra macio makĩria ma kũhacuhacu ndĩna kahoma no nĩ gegũthira rĩu tũgĩgĩthama rĩu tũgĩkorwo tũgĩthikũ rĩu mathĩ makoragwo Ruai na haha Kamuru mena mũthee. No rĩu we wathomera Kĩnangobu? Ni ndathomera Kĩnangobu kuma class 1 natharĩ nginya form 4 ciothe ndathomera Chane Primary School ndamenya hena andũ by the Moi Chane Primary School nginya class 6 ndacoka ndauma class 6 twathama nyingĩ twathiĩ Mũcibau Primary koragwo harĩa Kĩnamba kuma hau ndathomera gathukuru keho secondary igetagwo thukuru nĩko karĩizire mũmemereki ũyũ wothe ndega cukuru tondũ warĩrĩ kũngĩature kura rĩu mũmenye mũtirĩ handũ hega tondũ no nginya mũkeheria kametha kana kadeski nĩ kwambia kura. It was a fun school tondũ twarĩki nyingĩ form 4 thukuru nyingĩ igĩthira kũrĩ hĩndĩ wakinyaga tũkerwo atĩrĩrĩ na leo hakuna lunch nĩkĩ sufuria zilitoboka atĩ nĩ iratũrĩkire hĩndĩ ya games mũkerwo atĩrĩrĩ nĩ kuma Kĩnangobu Jabi-inĩ gũthi mũnyaka handũ wa 20 bob principal akamwĩra ndarĩ na fare principal ndarĩ na fare agatwara ndarĩ na fare tũgĩcaba tondũ thukuru ĩyo yarĩ nĩkĩo thahĩtũkire niĩ ndiaperformire wega tondũ ngĩrĩkia class 8 ndarĩ na 178 marks. What do you mean? 178 marks. 178. Na ndarigagwo nĩkĩ mangohania atarani appreciate. No wait a minute. Wari na 178? 178 marks. Out of 500. Out of 500. Aciari mũigire atĩ no wageria.
manjirire ona ndũgũcokera nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkinyĩtie 150 ndũngĩcokera 178 no ndahingũkĩire form 2 bado nda mathĩna macio No ti gũkĩiga. ti gũkĩiga nĩ mathĩna nĩ mathĩna ĩkorwo rĩu nĩ mathĩna ma gĩcagi-inĩ na heho nyingĩ na gathabarĩ kũndũ gathiĩ kilomita na nyingĩ hakiri irokanĩra ĩhĩ nĩ nĩ gathabarĩ arabu heho nĩ mba rũcinĩ nĩ mba ũramba gũtwara ng'ombe city ũke nyingĩ we mabuku ũthiĩ thukuru nĩ mathĩna maingĩ mũno rĩu ndathiĩ rĩ secondary rĩ ndathomera mathĩna maingĩ mũno tondũ school fees nĩ yagĩte school fees yaga rĩ mũthee rĩ wakwa rĩ akĩaria na principal akĩmwĩra rĩu muna rĩ school fees nĩ ĩraga ũgũtũteithia atĩa principal atũheire chance ya rĩrĩ angĩkorwo school fees nĩ yaga rĩ na tondũ gũkũ boarding ya airĩtu tondũ yarĩ school mixed na tondũ airĩtu nĩ boarding rĩ no muonage iria tũkarehage thukuru tondũ twarĩ na ng'ombe igĩrĩ rĩ rĩu ni ndathomire kuma form 1 nginya form 4 na iria o rũcinĩ ngatũra iria rita 10 nĩkĩ ũhũraga mwangu wa irio ũguo nĩ gũtambũra mũthuri ũcio wagũra kũmwĩkĩra kampeni rĩu nĩwona rĩu nĩ ũrĩa gũthomithia iria mũthenya ndanauma arĩhĩte school fees so it were not milk ndũngĩathomithia ndingĩathomire tondũ school fees nĩ yakĩagĩte no gwakĩrĩra ng'ombe rĩu niĩ o rũcinĩ kamũithikiri iria rita 10 ngatwara cukuru abotige mabuku na iria haha gĩbara-inĩ rĩ nĩ gwĩkĩra haha gakĩrĩ-inĩ yani shida ilikuwa hivyo ilikuwa mingi mara rũcinĩ ũgĩthiĩ mũithiki nĩ ũtũrĩkire rĩu nyingĩ ũkarigwo na ũgũthiĩ ũguo na kwĩna mbura kwĩna matoro nginya ngobu gũtũraga heho mbura matoro ũgũthiĩ ũguo and I survived kuma form 1 nginya form 4 iria na ngĩkĩhetũka no form 1 no wageragia form 1 ndahingũkire form 2 no form 1 ni what is biology what is my introduction ngĩkĩng'ang'ana ngĩkĩrĩkia na nĩ njokageria mwarimũ ũcio wĩtagwo Mr. Gĩthĩnji principal though rĩu twarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ principal ũcio nĩwe principal niwe mwarimũ wa Gĩthũngũ niwe secretary rĩmwe kitchen nĩ ũkũmũka aranjitũkĩrĩa aikarĩte hau arũgamĩrĩire ũrĩa wacabu irio principal mathĩna twarĩkia rĩ form 4 ithuĩ harĩ mwathoma nao rĩu nĩ andũ ona mũndiũ kũrĩa mathire let me ask you nĩ ũrĩ wacoka cukuru yo labda gũkĩrora kana nĩ yahingirwo twarĩkia rĩ ĩgĩthira the funny thing twagĩraga certificate cĩtagwo living certificate wa principal nyũmba tũkerwo atĩrĩrĩ we muna na ũtwae viatu ũkaiguaga na kũu bedroom index number ilikuwa nini wa principal nyũmba na nĩ ngoroba-inĩ tũraikaraga nyũmba ya atũike yetagwo atĩa etagwo Mr. Gĩthĩnji kĩrĩa the school yetagwo Glamour Secondary School yarĩ mixed kwarĩ na mathĩna twarĩkia mwaragia Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ itukanĩte ciothe arabu that school yarĩ na raha nyingĩ mũno gũkĩra college tũngĩingĩraga hĩndĩ mũndũ arenda mũndũ akĩamba wĩkire twĩ parade kũrĩ njamba imwe ciebĩntithagia ukamũria ai bro ni nini mi principal amenibo akainuka we wa fintiri ile tuthi gũkuaya na andũ aya yaku tũgakũingĩria kĩrathi no rĩu mwarimũ akuga atĩrĩrĩ huyu apelekwa kwa nini kwa class ambe athia hurutangĩrwo worie nĩkĩ ni principal nĩ amboire twathomaga ũguo yani mũndũ no aingĩra rĩrĩa ekwenda rĩmwe no ũke wĩkĩrĩte ũrĩa ũkwenda nĩ mathĩna tondũ na principal nake rĩ tũrathoma na mathĩna nĩ akuhĩa kũhoe fair even nginya arimũ aku nĩ matũhoyaga fair mũno especially airĩtu arĩa makoragwo boardings nĩ mahoyagwo fair mũno nĩ arimũ ona gũtuma ndũgũ nginya na arimũ mũkĩendana kũu rĩu nĩ mathĩna tũgĩgĩthoma rĩu hĩndĩ ya kũgera kĩgeranio nĩguo wambe ũhũre principal thimũ ũmenye kana ekuo ũkamũria nĩ nyumba gani floor gani na tũgĩthoma na tũgĩkĩrĩkia rĩu kiuma hau tiguo ndakĩingĩrire NIBS ndikwenda gũkũria nĩ mwaka ũrĩkũ tondũ ĩraigua taĩ na kuuma 1990 na kũu tondũ no twakĩrĩkirie kwa hinya wa Ngai ũgĩperform wega na ngĩperform wega tondũ kwanja kĩndũ gĩtagwo mathabu ndirikanaga ndagũthaka ka A even I got a clean A thĩinĩ wa mathabu tondũ ndendete mũno mathabu rĩu ndauma hau ũguo aciari ũrĩa meraga mũndũ wethi thomera mathabu we wĩ mwega na mathabu rĩu ningĩ kĩrũthi thomera mathabu kothi ĩyo yarĩ ya mũciari ndiarĩ yakwa ni anjĩra thomera mathabu ngĩkiuga nĩ sawa no ndarĩkia form 4 rĩ
itanathie college ndaikaria ta mwaka ũmwe na nuthu hau naho ru niho nyingi gũtuĩkĩra ndagĩtarĩ. Okay. Katobeto yune ndagĩtarĩ ũrĩkũ? Yeah, I was a doctor. No nĩ ndagĩtarĩ nĩ kũbahatisha. Wait a minute. Ndagĩtarĩ wa kĩ? Kũrigita andũ. Nĩ nginya kũgimaria mwana. Ũkagimaria mwana wega biũ. Ngwĩci no kĩũge Ngai aheaga mũndũ. Tondũ nĩ mathĩna. Ũkũrĩa thĩna biũ rĩ, tondũ nĩ ũratigĩra ndũrenda kũrĩma. Nĩ heho kũndũ gũkũ. Rĩu rĩngĩ arĩ na njamba ĩmwe yarĩ na gakliniki gĩcigo nĩ petu kazi tu. Ndũkamĩgwete tondũ. Ingĩmũgweta. Ndikamĩkũria Ngai mauga ngĩrwo. No rĩu ahete wĩra wa gũthambagia kũu. Gũthambagia na gũikara harĩ reception-inĩ ũguo. No nĩ ũndũ wa gũikara mũno rĩ. Nĩ we active. Active. Ndagũikara idle. Kanya. Wonete chance. Rĩu akinya handũ nĩ ũreka andũ dressing, mũndũ na kĩrondo ũkamũthambia, ĩna kĩrondo ũkamũthambia, ũkamuoha wega. Kũrĩa icagi-inĩ rĩ, nĩ ũkoraga atumia aingĩ mũno nĩ mathiaga mathibitarĩ ma thirikari na matikoragwo na ndawa mathibitarĩ macio. Rĩu makĩrwo mathima makuu ũguo makemesti-inĩ. Rĩu ũkona mũtumia oka, nĩ ngona ũrĩa andĩkĩirwo ndawa, no ũkore no mũtirĩ. Wakimwira hii utachukua lakini anza kuchanganya ciana brufen toro ekwandikirwo paracetamol no ru brufen sikirutaga wira omwe by then ni ciarutaga wira by then ugo wahota kumenya ndawa ino ri tutire no hene ngi cikiruta wira undu ugikarite Rĩu thaa ici ũguo studio na gwaku rĩ, thaa ici andũ aya othe rĩ, kũrĩ mũndũ wonaga ũrĩa wĩkaga. Na kũrĩ mũndũ thaa ici ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niko na guest fulani, lakini mimi nimechelewa, si umhost tu kwa leo. Neke wĩra mwega mũno. Rĩu we nĩ assistant doctor. Ĩni. Ngirigita andũ ona rĩmwe nĩ ndatigage, ona rĩmwe ndaikaraga ũguo. No kendekaga mũno rĩ, mũndũ angĩokire rĩ, kũrĩ icagi-inĩ mũno rĩ, andũ matindiwomaga mũno. Kunywa ndawa cia mĩnyoo matinyuaga mũno. Rĩu ndokaga ngagũra atĩrĩrĩ atĩ ũraturwo nĩ nda na mũtwe nĩ wĩrĩgĩte cia mĩnyoo. Dr. Muna nĩ wĩrĩgĩte cia mĩnyoo akai oima ndiĩrĩgĩte ma ũkamba wambe ndiwomu tũname rĩu kũdiwomu nĩ kana nĩ ka 200 na 100 at least ndagĩtarĩ agĩũka rĩ nĩ ũthondekete mbeca nĩ thondekete mbeca tondũ ndawa cia mĩnyoo rĩ ithingĩgũthũkĩra aikaria Nejo ni mwadi womire muno season iki na nejo mutiiriga poleni sana riu hindi yo nigu twende gitutawa nginya turia twarome no na tu ni tunyuitwo muno twa brew twakuongerera hinya kwaje he muthuri muthigari no ndio watuhuthira acidia ndatuhuthira akimenyaga wakihota kumerera tene twega ndiameru uikara hau thibitari-inĩ rĩ no nginya ukona ujuzi he muthigari wagiraga tutandatu every weekend 6 tukiadindo nyingi muno tukirigita andu na Ngai no mwega riu thigo ndakiuma hau ngigwa ni ndanoga wona tuika ndagitari doctor ona by the way guda ikaraga ri andu matata ndagitari ona thaici ingicoka ndagitari ulipotelea wapi wagi uthomera ndagitari niki tokona uko hayo no kiundu ta kiu kiragia kwire ni ndioi aithi kuma tene ri ndurite nyendete radio na kuma niona ndigwitu gicagi kinango kaore-inĩ gako gathingira-inĩ ka radio gatinda kararaga hau nginya gakiaria hĩndĩ nĩguo anjamba ciothe ciĩtagwo Anesh mũnene wa Mũmbi na waririkana ũtukũ ai na no ngũhũraga thimũ nginya ĩndi na no ndĩhũraga thimũ gĩthake we na nĩ ũhana rĩrĩ no wathikagĩrĩria kĩbindi kĩahutia mũndũ na earphones wega mũno wega mũno iria ciarĩ magiragia ũthikĩrĩrie no we nĩ ũhana ũko na ka radio kehotwo hinya tũgathiũrũkia kaũndũ ke rĩu nĩ wona ngĩkiuma hau rĩu ngĩkiuga reke thiĩ ngathome ngĩgĩthiĩ NIBS College NIBS College huku nĩguo ndajoinire kothi ĩrĩa yarĩ ya aciari ĩrĩa ya accountant nĩ ũndũ wa mathabu no nani mathabu maya rĩ tondũ manjĩra thomera ndarigagwo atĩrĩrĩ tondũ ndĩreka mathabu rĩ mathabu maya ngamatwara media atĩa rĩu ndeciragia atĩ ngeraga andũ atĩrĩrĩ ciringi ya Kenya iracenjania you see maũndũ macio mothe matharongoni yemwe ma Murang'a marauma mbeca ici matharongoni yemwe kuma harĩa gũcoka Mjinga ũcio nĩguo ndarĩ idea ukiona mathabu matingĩgũteithia ni ndeka mwaka mũgima rĩ ngĩgwa haya nĩ ũkũingĩra mathabu ni mwaka mũgima na hilo ndĩ ndagĩtarĩ-inĩ nĩ ndahota gũsave ngiri 25,000 tomenyo nĩ ciwendie cia mĩaka ai brother yagĩtie kwendia wega no mĩrũ nginya rĩu ngwenda ndithe bado kũgimaria mwana mũtiraga makĩria no agũbundithia kũgimaria mwana kũgima no toĩ mũndũrũme ũgũikara hau ũguo rĩ ndũngĩrigwo anakĩrĩ ũranyita ũguo we kũngĩhara Nairobi no wacoka gĩcagi ũkagimaria mwana
ndithemba tondu tumenye kimwana twagimage makiria ma mwana imwana 10 so na kimwana I think tuyoka ngiri na magana meri so nituonaga mbeca njega muno tukafanya hiyo kazi no waka nibs mwaka mugima no wagwa mathabu ndeka mwaka mugima ri ngigwa nyamu yetagwo commercial law commercial law ndagwa ri unit yo muracokaga na mieri 5 ni ngiona sa ndi ndigocokera na uririkane ngingira ha mathabu ri ndaseveta ngiri 25 uguo nĩ ndarĩhire semester ya mbere ngikiuma hau rĩu mwaka mugima wora ngira mwaka mugima no wora biũ na mũthee kũmwĩra njenje kothi ĩno ri nĩ tũkũhĩtania mbeca nĩ thĩna ngiruruma ngomo approach yeta na niĩ ndagwo na ndirenda kothi ĩno nĩ yake na niĩ nĩ yanema akire aciari mekite nimetikite andu mathabu muno menda akuone bengi ona turajuga I'll be working at Barclays Bank ni ndagwa ri ngirigwo gwika ate mutha wako ni muhunjia etagwo Pastor Mika Jomo aya ni ndaririkana ari muhunjia ndi akiriganirwo ndi muhunjia ndekiria atiriri ngimenya mutha ndamuhurira thimu ni akuraka ni akunjira pana ndekuhotara nde uri aciari rimwe maaktaga ngimenya ngumutaima Sunday mena athuri a kanitha ndimwira ndenda gucenjia kothi ndenegena hena athuri a kanitha ngindegana ngithie ori mena athuri a kanitha ngimwe na ni Sunday tauma kanitha ngimwe atiriri ni ndenda gucenjia kothi arigirwo ri kunjira anjurire atiriri iranjia ri ngimenya bas ingira ngikimwira rĩrĩa gũkĩambia nĩ mbeca cigana ngĩkĩingĩrania horo wa journalism ngĩtindĩka nginya ngĩrĩkia no rĩu haha ũguo ndĩrathoma rĩ nĩguo ndĩ maica-inĩ ma ngeto ndaikara kwĩ mĩaka 5 kũu nĩkuo thĩna wandindĩkĩra biũ ũrĩa werĩtwo wa soko mjinga niĩ ngwĩciria maica-inĩ makwa mothe ndirĩ ndarĩa thĩna tora ndarĩire ndĩ ngeto niĩ mĩaka-inĩ 5 ndiumĩte nyingĩrĩte bucĩrĩ 5 years na hilo tondu raigua titiete ne tene I think tondu aimire ku 2019 ona riu juzi 2019 kundu kuu turari horo wa thina wa 2019 akai ngai ni ari thai 2019 kundu kuu ndiumire nyingirite buciri ati kugura kanyama ni thina tondu ni kanyumba rari ha ngiri imwe kanyumba go ne karaura mai macanga maragera haha wikarete nyumba-ini ri neighbor ri ni araruga canga uguo tondu ka mabati uguo ungikaria rimwe ukome wigarure uhutie ibati ugukirira hau tondu ibati ri hiuhite sorry canga irarugirwo hau arafu rimwe akoraga atiriri kundu gutire cioro gutire bafu yani hakuna kitiko huko kuria mwithambagira nyumba ai nyumba makanyuruka hale murango-ini ukirania na maria mangi wega muno kwaura canga iraingira ku mai makangara maraingira ku thiini wakinya ne gwithamba ndo nyuire ni ndiumire nyuite no wakinya ne gwithamba ri tondu canga irarugira hau next day he undu canga irugagwo kimuvaivo gikaingira vepa ikaingira hari uguo vepa ingira hari kamutungi-ini ri gituram kiu giothe kina mai riu mai macio makahiuha riu ni mwathi okera njamba atiriri mama koi sinieke maji ya kuoga ya canga aya na maranuka canga biu ani mugwithamba namo na una option riu ni ndatura gundithambaga miaka yothe 5 ndithambaga na mai ma canga na ngai nĩ mwega aria nungaga canga ona mundu angĩiguire kamũrukerera mwathani riu nĩguo ũrathoma riu nĩguo ndĩrathoma ndagĩthoma ndarĩkia bado ndio Soweto ndio Geto tondu riu ndauma ndikire wĩra riu hĩndĩ nĩguo ruma thĩna mandindĩka piũ gwĩthamba kũrĩa nĩ thĩna ũratũra ũrarĩa rita rĩmwe in a day tondu ũrathiĩ harĩa ũguo hau ga center heja betagwo wa Werũ kamera wechi sioneke madodo ya bau achome choma ni ama kamchele kambao na chapati gapi chapati mili riu wari uguo ni uguo nginya ruci ni hari aga system karega kule to cabaci to chomo akuheo daily arafu tu murio ndi kandu wa mathina tu murio riri mwakoraga rimwe tuna tubeza ri he handu twaguraga mahindi mahindi matari nyama ugathi ugagwatwo nyani twa 10 na mahindi ma mbao wa matukania at least ni ukuigua kamaraca ma nyama na kamutu ka ngima ugagitinda hirio kiratu ni kiria kimwe kamubuto ni kamwe ndika no ugiuka radio-ini ndwai na nyingi
Kara tukeho wekirire nginya mucara ukiuma. Hindi ona nduriguana. Hindi ona ndungĩothe nginya kwarira kairitu. Rĩu mũndũrũme no ireke ngwĩra mũndũrũme nĩ iguaga at least wĩna ka girlfriend handũ. Wĩna kairitu handũ. Ona he kĩtu kinya kandeire. Ndakoririe nani unafikiraga mimi naishi maisha na kaje toko mena mbia ira ndakerire kakigweta no menye nitore muritie ejiri to nirenda mutwarane ri kwira uhana uko withate kindu hau uguo riu agathimana na yake nigetha iganane rikugwa amwira auge muturire waku ri arona wahana ri herangi arakuhe kaigua iwe nduramenya we ngimote wacha mimi nikwambie ukweli ndamwira ri nikumagia na hau githiguna twari ndugu gacokire gagithie gakoma na njamba kibishte yakwa ai na gagia nginya nda ngicoka mathini macio ndakahete ka date tugicemania handu Limuru riu kanjiro igetiriri nani hizi choza kanjo ni mbaya ngimuria niki unajua hizo kuna zinakuanga na maspam so no thio gubiko na wagianda ngimuria mundu kaibi na ndawe Nikuru ndukiro ndu nikairetu ona urigwa atiriri korangu atia gikiwa kitu akone gakihingisa na no kagitenda kicoka ngimenya makomaniti na njamba bishte yako kiuga it's a closed chapter undu uko sobeto ri ngingangana na muturire ngingangana heu niho nginya ndakinyete handu na ni njugaga ni sorry kwi mutumia we hau ona ko ndiri ndamwira tongo ringi mani akona video no etagwo mama matu riu mutumia ucio tondu ndirikire wira ndina ma stress ma depression mandirekire akandigera ciana akitiginya handu gatigagirwo ciana ngatigirwo ciana ni mutumia agathige barua ndire gya kuria ndire gya kunyua ni andigera iria na ngima wa ciana he ciana na ciana ici ni nini itire na ugi nie ndi na ugi na ciana riu cikanyumba gaka gakwa rimwe gakinya handu nganyongoa ngaria iro cia ciana oka rimwe akenyitukia ciana itegukiuga rimwe akenyitukia tondu ni ndamenyerete uguo no riu ri agitiga ngima na iria kumbe iria ngimeno ri atiga he uria ciana ciriaga he ricio ri ingiranaga rimwe iria tore iria ria bagitire ngeritirira uguo kinyita na ha thutha rona ngimekira iria kanuthu uguo ngimera umona imeisha imeisha umagithi makira na ngima ricio ngia kuingirana mamu agikora ngima akijetirire muna na hindo kinya ndarandiha atondu igwa tarandigira ciana no ure riu mwema ni basi mwena mathina inyuothe ndukinduragira ciana kaingimeno nikio muthi kwani kai matanani na ngima ni aniko alituwekea maziwa lakini mamu akijetirire kairia rithire ku ngimera we matu si mimi niliwekea maziwa yote riu mathina mana ndina mo ndaririkana manenie ndeire na option ndo riu ri ndimutu no atigirwo irio ndimutu ando ciri we mwenyewe ni gya kuria mathina ni mandindikire depression ni weyo no cangora igwa kuwe kinunga yani thina muingi gikinya handu ni ngikingangana na ngimarira irio wega biu na gwikinya hindi agikimenya uguo niguo njikaga ukeherio wira ucio riu akiambi kuga ciana kundu kungi kuno Soweto no geto hindi yo ri nderi o kuu ri nigu ndacemania mathina nyingi manyingihira piu to cut the story short to ne gukinya hindi nyume kundu kuu kire gatumire nyume kundu kuu ri geto ni kundu kuru muno na kwi maroho moru muno na ndiuka mundu wothe wanaikara geto aithikire maundu maya kwi maroho moru kwi mathina moru arafu gutiko thiwa na mbere arafu yega cucu kaikaraga hare mwena ni ndaiguaga kogeka murogi cucu cio rimwe ri ngiuma ri ngimukora agithuguma hau gate-ini ka gate-ini and I was like cucu kauria na ni thaa cio tuku ngitigana nake kundu kuu guko kwina wana na waganu muingi tondu riu ri ona ni iboka na kamucikanjire kamure mabiu mani uraigua njamba yo kana kairetu ri ni uraigua na nyumba ina marima riu ta mundu ri ta mundu na wibajara na wi mundu wendete Ngai na witigirite mwana wa bishop mwana wa mutungatiri neiba ne kana kamurembo tajikire message tawe kire gathire giakwa wina ma stress wina mathina na wi nomo na wi mundu wendete Ngai uhoyaga na neiba ri
nio kana kairĩtu eka nyũmba nĩ ĩngĩrataka haha na nĩ ũraigua ndimawe na nĩ ũraigua na nyũmba ĩna marima rĩu no nginya rĩu ũraikara mũndũ ndwarĩ mwega nĩ Ngai ũragũcenjirie rĩu ti kwenda brother mathĩna harĩa agũkinyĩtie mathĩna nĩ maingĩ tũrũ nao maroka rĩu matirĩ kuma magĩka maraha mao you see uyu ũngĩ nake noguo we nawe haha no matarania ni no matarania na kwenda Ngai na gũthaitha Ngai rĩmwe ũkaruta kũndũ gũkũ rĩmwe njikarĩte nyũmba ũguo rĩ ngaigua rĩrwa mbikũ yoyo igũrũ ũguo tondũ kama kaũrĩrĩ ka ndaikaraga rĩ nĩ kanyũmba kanini tu no gatanda tu no gatanda tondũ na gathitobu ndaruga rĩ ndagage na harungu kahita gatanda keho ndari nako gacuma iyo yarĩ gĩtanda kĩa mbaũ ni ndaigara ndagama na matress ithano tondũ nĩ kũunganisha kaigĩrĩra gaka kaigĩrĩra haha ũgathiĩ ũgĩthingathinga kana matress ithano rĩmwe ndĩna ma stress ũguo njikarĩte nyũmba ngĩigua gĩtanda kĩa mbĩkũ yoyo igũrũ ngĩigua nĩ kĩrainaina ngĩrigwo nĩkĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ ng'ania ũrehire mũndũ ũyũ rĩu nĩ mainainirie nyũmba gũkũ nĩcio ciraina no karigwo hau ndathikĩrĩria neighbor wa gũkũ rĩ ndacũthĩrĩrio gũtirĩ mũndũ gũkũ kĩrĩ gũtirĩ mũndũ thĩna nĩkĩ rĩu nĩguo ndonire ũrĩrĩire nĩguo harĩa ikaikia nĩguo harĩa ikaikia ngĩrigwo nĩkĩ ũrĩrĩ wakwa matress ciraikaikia ngĩthiĩ kũhumbũria ũguo rĩ mbĩa kumbe mbĩa ĩciarĩire ũrĩrĩ-inĩ wakwa na ndiũĩ mbĩa thĩna brother we wacomokaga kamũrĩngĩti ũrĩũka gũkũ hwaĩ-inĩ kũndũ gũkũ na wĩikarĩte ũguo mbĩa irathaka ũrĩa cirathaka ũciĩroreire nĩ mathĩna ndũrĩ kĩndũ cang'e ĩratinda ĩngĩ kwaura nyũmba ona kwaura nĩ ũroya kĩraĩ ũkaigĩrĩra nĩgetha maĩ tondũ nĩguo gwĩka atĩa kwaura nyingĩ mũno sewage no rĩingĩra nyũmba yani macio nĩmo maica rĩu mbĩa yakinyĩte handũ hau nĩ ndakinyire handũ ngĩona biũ mbĩa ĩciarĩire ũrĩrĩ rĩa ngomaga andũ ngĩmĩingata ngĩkinya handũ hau nĩ ndaiteire maithori ngĩita maithori ta mũndũrũme ngĩita maithori ngiuga well and good nĩ ndetĩkĩra rĩu ndĩna thĩna yani kũrĩ handũ hakinyaga rĩu mũndũ akoya moko akauga nĩ ndĩna thĩna rĩu tondũ mbĩa ĩngĩgakinya gũciarĩra gĩtanda-inĩ gĩaku rĩ tũbĩa kenda ngĩtuoya o ndahingũra mũrango wena mũtaro igĩtũikia hau ngiuga well and good ngiuga rĩu ndĩna thĩna hau nĩ rĩu ndetĩkĩrire biũ na hĩro no ndĩragũthikĩrĩria hĩro no ũranyũmĩri mĩtambo-inĩ hĩndĩ rĩu kũrĩa ndĩrakwĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ gũkwagĩra ndokererio ũkore harĩa no ũraigua ũrĩa mũndũ aragia mĩtambo-inĩ ona mũthiki ũragĩra maũndũ maritũ ngiuga brother we korwo nĩ ũnjũĩ we mbĩa yaciarĩra gĩtanda-inĩ gĩakwa well and good ngĩkĩoya tũbĩa ngĩtũikia hau ngĩita maitho nĩ ndarĩrire mũthenya ũcio ndinariganĩrwo hĩro nĩguo ndarĩrire ngĩra mwathani kaĩ mwathani ũmenete atĩa kaĩ Ngai ũthũire atĩa yani kaĩ biũ Ngai wona biũ nginya gũkinyia hau mbĩa ĩciarĩre gĩtanda gĩakwa na ndĩrakoma gĩtara kĩmwe na mbĩa tondũ gĩtara kĩu kĩarĩ bane mara nĩ kĩgũire matandĩko maya nĩ kĩgũire ũkoya rĩu nyingĩ ũkoya ndunga nyamũ ta ĩno ũkaigĩra matandĩko mathĩna ngiuga well and good rĩu ngiuga haha nĩ kwĩyaria hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩkia cukuru rĩ no ndĩrĩ o gũkũ nĩguo ndakinya hĩndĩ ndona attachment kũrĩa Gũkena FM kuu nakuo rĩ attachment ya mĩeri ĩtatũ yathira rĩ ndacoka nĩ wega nĩ ũraria ndeto icio aya me gũkũ aya me internship gũkũ maraigua menye maica ti mahũthũ ti mahũthũ ndathi mĩeri ĩtatũ o ngĩcokaga kũrĩa Soweto ndarĩkia ndaikara mĩeri ĩno tondũ rĩu rĩ gũtiheanagwo extension ya gũthiĩ na mbere Gũkena FM ndatindĩka mĩeri ĩtatũ o ngĩinũkaga maũndũ macio mothe rĩrĩa ndĩrĩ o gũkũ ũguo mĩeri ĩrĩa yathira rĩ nĩguo njamba ĩmwe ĩtagwo Wagura wa Gĩthũi Wagura kinya atĩ Gathuri wĩkũ he chance yaumĩra haha ũguo rĩ onokorwo gũtirĩ kũrĩhwo ngĩmũria ĩni Ngai wima ndũhema yarĩ ya on Sunday na watara kũrĩ ũroima kũrĩa ndĩraima fare nĩ thĩna no nĩ njũkagĩria njamba ĩmwe ĩtagwo Gang'a mũndũrũme ũcio aheaga 150 daily na ti witũ 150 daily tona nĩ ndahũthagĩra njanja endagia nyama cia ngũrwe rĩu ndambaga ngathiĩ ngarũgama hau ũguo nĩ njamba nĩ mũndũ ũrĩa ena kamũithikiri rĩu ena kĩnyamũ haha thutha kĩa nyama cia ngũrwe rĩu acirutana gũkũ rĩu gatirangĩrĩ mũndũ ga ikũmi rĩu ndathiĩ hau ũguo rĩ ngamba ngerũgamithia
akamba kadi karureme mani kaigua wera kaigua matadi ukia jaba kate kate mani acoka gutha 150 ngona cia guthie riu Wangura ni anjeta acio nä andå arä a Ngai etåmaga tondå nginya ngä thukuru aheaga ciringi 40 bob tondå kuma Githurai uthie Nibs twahũthagĩra rofa nĩ ga 20 bob na gũcokaga 20 bob ona ndå ngä cona kä ndå brother riu nä hau stage wakora ngari nä thate ũgũikara hau nginya rä rigua bao kinya gĩithage conduct si ulisema ni bao Tulisema ni bao. Na remo ndu wa mathina ri. Nginya kamwe reke ndugambe. Na bao andu agũikara ri. Remo ndu wa mathina ri. Conductor na kuriganirwo ri. Ona wi muhonoku reke tuhonokie bao ino. Ni ariganirwo ni nie. Na tiria na Ngai mari bwangania. Yuka ni Ngai ka ni ngoma. Tori mwana ma biu conductor kona ni araririkana. Fiuma ukona conductor ri. Mani akuhetuka. Mafiuma ni akuhetuka na uma na 20 bob akiungania mbeca akiungania bia riu kana ndungi munengera ukumunengera 20 bob na niyo ringi uguthie ringi uguria kamchere kamba o haria urare riu ri Wangura ni anjita after attachment ya 3 months ndaikara muci mieri iri akijira muna henaga chance ke haga ga Sunday ona ko tiga kuri ungimura mabani ni manjita ngai njukeri ukarucio tha uiguikana mitambo-ini matondu ugu niguo ndirenda toruri ona kire ndirenda ri ndirenda ku gain experience ya media toru nyingi kuma tondu ndaima gukena ri ureciri kuma station iyo ugikona wira niri ni kurito toru are me mitambo-ini matie futho ati nigetha wingire no uthire ninge station ingi no ambie ninge attachment wambie attachment Wangura ndatindika akihe tabare akijira kwina tabare ta Shabik Extra gikode producer ino muguthaka mugara Shabiki ringi nginya mugathaka nyimbo cia tene Shabik Extra ya githaini getha kenda thaa 10 ya thinasara ndako ndi producer ndathindikire wira gukena mwaka ũmwe na nuthu even a single cent atari ciringi na ni ndiramaka ona gukena ndakenaga muno tondu rimwe Njagua Njoroge ri anjiraga atiriri muico muna topic fulani thio njoera mawoni kuri andu anduthi Njagua Njoroge acoke uga producer wako Muna Njomo ni uthuru ndakenaga tothio ndako ndu kindu agweta tu mitambo-ini producer wako Muna Njomo ati mawoni matwara yo ndi producer Muna Njomo riu ndakenaga ma ngitindika Shabik Extra Zoga ngiongerwo tabare agamakena ndaruta wira wega muno ngiongerwo ukena Sunday service kuma hau nyingi makenya muno ndaruta wira tugathie kanitha-ini tugathie kanitha-ini kuma hau riu nyingi ngiongerwo ingi ya nyimbo cia gatene twina Ngaruiya uguo ndaingiraga thaa 10 no mathaa 6 cia utuku Ngaruiya agakindinokia agakinda haria roundabout ya Kahawa West nganyongo ngebanga turusowete naguo kwihurite mikora ri neka mukora kamwe kari koru muno na niko kari star yani niko kari gakari ngetwe yothe riu ndaingiino kari to ni thaa kindu thaa 7 to rimwe Ngaruiya ringi ni akonyigiria Bruce Spring turie na tunyue ngino kadi muhunu riu ndakinya ndio rio singu ndio singu riu riu mathina magutindikite riu ndakora Jesse kutu mikora ri ngera mwathani Ngai mwathani mauhonokie mai ndakinya ngamwete ni aje we Kalisa kwa wapi nuru niko no kamukora kara kanene piu Kalisa kwa wapi akakwa nyumba ama nuru kwali kiundu kiu ni mona ni to ni mundu iguciti fagi atisi mona tabita wiwa makajira kwa nyumba ya domu ebu muangalie kwa nyumba au ngathi nyumba huru boku ngera mwathani thengio mano wao no gikwimikora cio wagira dina iyo dineka atia riu ndigitindika riu ndi ori ni Sunday peke yake riu ni Sunday peke yake weekdays uratinda ku stress ndatinda nyumba inekereria manu ndatinda ndori riu ndiraigua baruthi thaa cigana karedio hindi no ahuraga thimu wakorwo umite ku tondu no ahuraga thimu o waini ndoyaga thimu ngwici 6:30 no wahakikisha no nginya urihura thimu na ingire hindi ndahuraga ndambirite ne to ndambirie ndirio college riu tokite nginya gukena riu ndathi gukena ngina nyambe ndie kuhura thimu riu ndi college ri ndaumaga tene ndaroraga thaa uguo to ndamenyaga thimu cioyaga 6:30 akura ringi tuma thaa 11 thimu ikiacerirwo ni guthie bio ihenya haria reri-ini haria gitaraca-ini kia Githurai ngathi nginya nyumba itiri undu ungikarindi hindi ni uko gibuataga maiyaboni toiyabo no nginya arabu Githurai ni twathikagiririo muno ugithii thoko-ini no wigua Kigoco FM Kigoco ukaigua baruthi kamenya kai
ndare roya tuthimu ngathi nyumba teke ni undu ungi kuiga to mabuku hau gathimu na karidio ke hau uguo riu ndaiguaga we ndio asiginature yaku thimu yaingira ngaigua wega ngithindika wira ngigithindika wira biu riu ni guru ningiru ndegukena riu gwikinya hindi na ndikariganirwo it was on tariki 1 September 2019 niguo ndaturirie maru studio ya gukena gutire mundu oi to niguo ngaruia ari na kindu getagwo Kigosho Explosion Furaha Stadium iyo ni tabara yako ya mwiso kundu kuu nguririkana igongona rei nene ni mwa hypete muno yari nene muno ndaturirie maru studio to nginya kore twarika kiamba ya Kigosho ngicokiria Ngai ngatho muno na ngimwira Ngai ni wega no wacokirio ngitha namba yakwa namba yangu ndako ngimecaria after kuhura tuthimu wacokirio ngitha namba yakwa kiambia kwarana ngeria tukiambia kwarana brother ku kwanyu kuhana atia mawira mekuo no ndinakwira hindi ria ndaumire Soweto nini getha nyume Soweto ri bea ciarira gitanda-ini ri ngihura njamba imwe thimu yetagwo Steve Jacob gwicia ndu ingine mamwe ngimera bro wi murata wakwa no he maru tari ndakwira nie ngoretwo njikaraga maica mahana ona agioka nyumba akijure muna wika nyumba teno wikaraga guku akihoya then akijatiriri guku netina njamba igithura i45 nigetha muikare nake no kore wiki igire nigucareria bi hau akamba kigutha ngirisi aya ngiri 3 akija riu weto ndukire na kire yare ya bothie ngithi kwa njamba na ndiakuire kindu ndakuire oka radio kaudia yani ndio kanona wakuire future yaku ndio kanonaga athuri meho nginya icagira tibia no mathathia radio ndakuire oka radio gakwa ka radio only yona ngundira ko toru na ngwira ndina cio riti ngua te ngithama nacio tondu no hata ngukua maroho ma kundu kuriku ngithi ngiko makura wiki igiri njamba ke ngutha ngiri 3 oho nyingi indo ici ndatiga guku uguo ri gatanda kau uguo ri ngikendia ngiri na 500 ona njamba tu ndahingicirwo ngimate brother akini ngurira wega akigura wega ngiri na 500 ndaguthwo ngiri 3 orio ri nigu ndacokire tariki 2 mweri wa 5 2019 hilo nigu ndaumire Geto na ndikariganirwo tondu nigu kwari graduation yakwa hindi ru ndirio gukena graduation ni yoka rugi kiambi gwita andu uguo anti Jemaima marahukia kanyamu hindi yo riu githoi njogu wa Njoroge njoki wa Mburu nukwira arata uguo mani ndina graduation makijike mundu ngiri uguo kiki mwanake atongire gicoka ngita andu arata uguo andu akanitha uguo graduation yakwa ri niko meririkana wega graduation iyo yakwa ri ndonire ngiri 22 na hindi tondu raigua ri graduation yakwa ni tariki 2 tariki 1 mweri wa 5 nigu ndathama ndathi kwa njamba ndi mugutha 3 ucoke wone 22 ndi mugutha 3 na gataradaria ngiri na 500 icio ni 45 22 ugu icio ni 26 na 5 riu ndacinyita ugu kira mwathani Ngai ni thengio njamba iri yari ku maikaraga ri hau hena ga vacant kagiri 3 gacingo riu ngikikara hau ngigithie ngiri 26 ngira mwathani thengio ni muthenya wakwa wa mbere maciine makwa mothe kurugana meko yari tariki 3 mweri wa 5 2019 na ndikariganirwo maica makuma guciarwo ndirarua na gas ndarugire na 2019 na ndikameko andietekagia ate irio ndiracigira uguo igatheruka hau ati wamenya umenyerete gathitobu urakahura na mayo uguo rimwe wikarite uguo githikirira barothi wa nigacenjirie nginya kara riu urauga atia o riu reka testimony mandiri ukaigua gakana guku rungu anongeoria na kanua ni mai kuhura na mai tani bara kuhura na mai tani agacomoka iki kakwe na bara ni ndo ndahoria na cio ndambere ikaihuga riu nyingi ingikoma ati uruge ba igwo mwakiriringirie maguta-ini o riu rugi tukigwa rugakana guku rungu ka testimony gacikite ukariuga gakana kino ni ngethi tofu ngigura njamba ngigura kagas to ndiriragirie muno kuruga na gas ngigura kagas ngigura gatanda
gicoka ngigura ka mattress ngiuga ndienda indo ingi tumaisha ni twacenjia kidogo ni ndacenjia riu ndi nyumba ya 3,000 onokorwo ndũĩ kũrĩa mbeca irio ma cia kũrĩha ndiũĩ no andũ ndiramenya ndikona kumenya wenga yue mũgĩ riu ndangĩona kĩwĩtĩkio tũragerire Ibrahimu umagara nĩ ngakũrathima ngĩkiumagara ngĩgĩthiĩ tarĩki 3 twarĩra njamba etagwo Elias Dairo ngĩmĩra brother Ngai nĩaranigĩire kĩama nwambia kũraha ciama cia Ngai rĩu ndĩraikara nyũmba ya mahiga imagine nyũmba ya mahiga onakorwo nĩ kũrĩa waikaraga yake akĩrĩ ka mabati na mũndũ ũtaikarĩte kanyũmba ka mabati nĩ mabati arĩ ũndũ ũyũ ti thiminde tondũ nĩiguo rĩu cang'era atinde kĩingĩra yani maciwĩnji maihũrĩte nyũmba nĩ ka mabati kila kitu ngĩra brother Ngai nĩaranigĩire kĩama ũkatũrugũrie nyũmba tukigura kanyama nuthu tukira na ngima na tukihoya tukira mwathe ni wega na ni launch ya nyumba maica magiambi kwagira iro ni mweri wa 5 iro ndiro gukena riu maundu magithio ro uguo ni ndari ndugu na kamrembo getagwo ndiguka gweta riu kakiri tukaure ukagweta tonigio riu toru ona kono rehoka Ngai ri no rehoka Ngai ri edimandire no ngijo kali na mundu of course yes my dear sweetheart sasa nilihama kwa ghetto sasa niko kwa kanyumba lakini mundu metotoraga tumaisha twikwagira hama ghetto sasa nimehama ghetto niko kwa nyumba fulani hapa nalipa 1000 ta tonako kari wira ri nikanyitiriire muno nikanyitiriire toro kundu kuna kuo ri ndaikarire thiku 17 toro kuma githura ivota fae round about guthigia nyumba iyo ndagahuthagira ndagika 40 minutes ukiwalk uguo kundu kwa higa kagaba ghetto ningi ndagika 40 minutes rugari ku ndio na ku mbere to ndaingagirira hare ku west bado na githura ukija hare mugithi-ini reri athiriri gweta Mount Kenya ni ndige kuriga tori ndaikarite na hau torijikarite Progi nijikarite Toezi nijikarite Mount Kenya riu ndahuthagira handu ndamenya no reri-ini ni hari kuwa ahituka PCA mukinyu uikuruga na reri uguo riu handu ndaririkana hetagwo Pimagas okay ugathi na kuthi ndo gukinya Kimbo ere ya Githurai ni ndiamenya izo muskimbo toru hau nyingire jambe no yahete oraro wiki igirire ni ande he kaundu ya ndecire toru ni jambe ciendete mubira muno ni ndire na safi jambe thire mubira ire ukatha thaya thita riu ni o to ndathama ri saitani ni angiaga muno toru jambe no nawe ri ni aikara riu ni hwari na gabanda gakoma gabanda-ini kariku kau gakoma gabanda-ini nginya mundu rume umeterere yuke riu ngomete gabanda-ini ri magui Ngai kuja heri ngiario ni ngui no ngira Ngai ni wega toru jamba ni ikarire jamba ndio ari ukatha cigana ni andu ra Man U ma Chelsea maundu macio mothe wani hino ni ndina shughuli ya maundu macio riu jamba no karidi ugakwage kure riu ndirathikiriria ndija hurwo ni heho ndiriete riu na cecetani riu agokana kamwehu uraumire geto niki kabakuria na ningira Ngai no mano ngumira ngikingangana ngikara thiku 17 tuma hamurembo no amwira anambia go support kugure ndaikari thiku 17 tondu ni kwaraiha muno riu nyingi ndiraigwa atiriri no korwo no thina ndirakiheragira uyanga ni waingiha muno thiku 17 na hando ndaika 40 ngira mathu chotiriri mam kuna mali nimeitiwa kazi hiyo kazi hiyo kazi iko Westlands na nimeambiwa nitahama kesho na nimeambiwa ni nini nitaingia kesho so lazima nihame ngimate lazima nihame kesho so mimi nipatie deposit ndrenda kume wewe ndwenda ati akwira uri arenda mimi nahama kesho nipatie deposit Ngai ni mwega muthuci mandaririe unahama saa ngapi kesho saa 8 sawa hwaini ucio ndamwira kwi hwaini andaigua nguthagira murango shika pesa yako na ukue na amani all the best Ngai ni ndunyetwo deposit ni andu 5 riu ngiuma kanyumba kugaka 3,000 riu kamurembo ngikira bado na hama mwana wa bishop ni ahenania kwenda riu ni hoda ubire ngithie ngithura ivota 4 ndauma kanyumba ka 3,000 ngithika kanyumba ka 3,000 kamurembo ndirika ni kanyitirire muno ona nguzite coke tukihikania no akendete kana kunyitiro tutaigua hakunyitiro ndo ari horo wa kwenda ndakendete muno na ni mwiritu ndamwendete muno no riu ngicikira giatumira ngatuhitanie ri tondu ari kuraihu arafu ri kuri handu uri uraigua atiriri
he handu ambi gukinya at least ni wenda mundu murionanaga nake every weekend you see riu magari uma kwa kuraigira na ndathie ri turathi tugacemania nduka-ini haria araruta wira na twacemania ri ni ndagika 2 to nyingi no mumiro ni muthuru wa kanitha au nyingi muoneka hamwe ri ringi no mumiro ni muhunjia ngona riu haha nguikata ni ndiraigua ni ndirenda ndirenda mundu riu twathirio gwetutu tukiuranwo tandu but tutiahitanirie na break is all time ni twarikanirie ndogo ici cia kuga twathirio gwe tukiuranwo ri twaririe wega muno na gikihika that's good ni gike move on no ni ngenaga muno ni njuga rimwe ni ngamucokeria ngatho wega nikiga cokeria Ngai ngatho ni ugathi uruta igongona kanitha-ini ucokeria Ngai ngatho ni undu wa mundu ucio ndukathirire mundu mwana korwo hamwe riu ndathi bota ri yana icio au no utinda riu twaigera bota ri nigu ndathikiririe kigoco muno ngiona kigoco FM ni andu mahoto cia ni rwimbo kigoco FM muci wa thayo ndathikagiriria muno riu ndathika nyumba kara ka 4,000 ri githura ibota ngiona kigoco thaa 5 nginya thaa 8 murehaga nyimbo riu ndathikagiriria muno ukimbi gutubangira show wija ngiambi kumubangira tabarira ndija ngiona kigoco wa Mbui araingira mugekira nyimbo wa Karura Baruthi Mwangangi na makanitha-ini mothe ri guthiagaga Wandugu ni kuri Wandugu aria hoi baithe makanitha-ini mothe ni kuri Wandugu kuri njamba ciendete Ngai ngiaria nao njamba igiri imwe etagwo Njenga na imwe etagwo Bita kimera brother ndia twambe tuthie tukehinge Gatoroni ngimuri urenda atia muna mani ni thinikire muno kuria gukena ri ni ndiraigua rumaire makota makinyete mamuico turu ndiraigua rumani gutura ugu mani hoyaga mbeca ri o mundu wothe ri na andu marauga wi wira kwaja gikanda understand niwe wani okwaga muno gikanda to ndamura bro njamba njaga manduke ni okwera ni ahote kuriha kanyu akanyitirira ngira ndugu icio tiri twambe tukahoya tugibanga muthenya tugithii nginya Gatoroni tukiinga thiku yari thiku 4 kana 3 ni gutundu ndahoyaga riu ndarehaga munene akoria ndikuria mwathie Gatoroni ukienda wira twathie Gatoroni ngienda wira twathie Gatoroni ngienda wira ri ndahoyaga na ruo ruingi muno ndarehaga munene wa kigoco haha mbere yaku mwathani ni ndamure haha Ngai ndahoya gwitikirika ngacoka ngariria mathaa thaa 5 nginya thaa 8 mwathani macio ni makwa ndaiguaga iyo ndi tabarira yakwa that my show iyo ni yakwa na ni yangu hindo munene ndimuhurire mathimu maingi atia ndukae kunyendia eko ndakuiyagira thiri komo no ajiagira thiri gathu nyorero ruo maundu ndibeko ndakumirie kwanja hindi mwanjiririe ati mani ndakenire muno mani iye to manangiri haha ingia kode ndoge kuwa gyoka goko hindi mwanjiririe atiriri na mwiro ri Baruthi ni mundu wa bata muno na ugathikagire njugire arakwira wanjiririe atiriri munene no guo tari wira ni hinda Ngai akuhete ria kuhuruka kuri hindi gukinya ukoro wi busy na ni ndirikana mawanyumirire and I was like hey, at least man wahe muoyo at least no wahe kiugo kia ndakuria otik no kihinda kiu Ngai akuhete uhetwo huruke rio kambia wira ndukahuruka kuma ria wambirie uri wahumuka ndie ndahumuka thire ukigo heo livu can you imagine riu ndakenire muno tukihoya kundu kuma tukirira Ngai njabeno yangiaga ikaje gwako ikagara kwa jogoka ukere ikere studio ngamwira aca anene mendaga riri muhurire thimu pio akaje athire ndamu atarakioya muhura ringi afu witaimithio goka ugatwirie kaneku ni wega akuria utiakire process ndito ukithio ugatwirie kaneku wamukora ri ndwende gukuhepa no wamuhurira thimu mwire kwa appointment ni kwaga no wamukora hina ya gukwariria sure kikembia guka nire ke nguire tugikiga thimu ni yacokire kuoyo ai ndigukohe uhoro riu niona ritha rĩa mbere gucemani nake ndambira pesa saiba ndo ndio ndia kwirorera uri na muheaga thiri wikuo no tari kuo nigetha amenye uria kwibangaga mathaa make ndocemani nake rĩa mbere ambire kunegenia muna wendia muna anytime you call me nikikata simu don't call me back tondu ndamugiite muno
Kidia tirire ukisikia nimekata simu ndukahure thimu hindi ingi ani brokete kwa kuhura akani broko kwa email akani broko kwa WhatsApp una ndaikara ngagera tukagera gacira kangi mugiginyani by the way kuri kugiginyana ni ndagiginya ni tondu ndugithika toro ni ucoke ngai akwire nduzi ni possible ucoke mundu akwire ndaroneka thutha wa katoro ni ndagutha mieri iri nginya njirogia ngai ko taiguire oye munene uda aranjira riu ndamura thimu ndaranjoera kai na hiro to ngai na tuikurukire muno tondu okanithire gutiaga wandugu ara manyita na kuri andu ahoi muno na andu ndio nginya andu ka feel ne mari maundu ni mega tondu tukihoya ni tuigwe roho wa ngai muno ni andu ikurukira na ni twahirwo anja ya maundu maingi muno ndu ndorete kai ngai na ni wauya ni watu ni wadirikana kai gwathi atia mweri wa mbere mweri wa keri ai pirika ine icio guo ndambite kwari na Jerry wa Martin wa Coro ngithie interview Coro ria mbere ngihetoka ngithiria keri ngihetoka ngithiria gatatu tukiari horo wa mucara kiki uguo ngiro ni nguhurirwo thimu ni kumauria ndahurirwo thimu ko niguo magutu ona ndaneka interview nyingi muno hau gatene riu ndona oho nyingi niguo gita mwangaza na kone ndakoretwo ndetwo hindi ya iguru riu mwangaza na hindi yoka radio riu nayo ri ni ndanganganite muno ndamahuragira thimu nyingi muno to ni focus ni undu no nginya aiga riu gwakinyira hindi riu gicoka riu o giundu ni kiu kia mieri iri githi guthira ri thimu yako yari horu ngiagia ngiona I tried calling ngai ya munene wa Kigoco no umenya ndakwire thingi kwira ndiraigwa kurendekana mwanake ndirikanaga ukikwira we wibange no wamenya kurendekana ki mwanake so riu method iri kuhuthira ndiu no ndamenyaga ni kwina possibility woyo riu ngai mwathani ngiuria ngai mwathani riu uyu ni I tried calling hindi othigindite mathina mandindikite ngimuhurira thimu muna uko happy sikuja kwa ofisi sana na thaa thita ndari hau thaa igana ni ciaku we ni thaa thita tahe wira mundu riu ngiura ngiciuria uguo akinjira ngiciuria interview uguo tugikirikania agijia tanga come on Thursday kwa ni wajiri it was on Monday agijia come on Thursday uguo kai katarahe wira mundu uyu ni ndia ndona riri nyendete utumoro twa chap hau ona ukihoya ndangai hingia akwire akuhe anja ngo athire katoroni nigetha ume na anja to ndamugweta nginya ritwa Mr Simon mwathani ndakurehera Simon mbere yaku ndahoya anyende ndahoya kiba ndahoya gwitikirika mwathani mathaa macio ni makwa ngamagweta atoria ri na mbia ndaruta sacrifice ya 200 na nikio njiraga andu you be very honest kiu nikio bari na kio 200 twara mbere ya ngai kiria wina kio 200 na Bishop Karanja uri goro gura katroni magai ya murathime mama ndajiririe undu ndajiririe undu anjire is this matwahoire fiu 200 ngimaturira tukaya he wira ma Bishop Karanja ni joni uraigwa na ndenda ngaja he wira gwa Kigoco ni gatho nake akihoya amenye niku ndirenda gwa Kigoco FM Bishop and that tells me na muhoi wothe aigwe ni wega riri urahoya ona ukira ngai gweta kiri urenda kiuye kuhoya tu uguo fuwa urikie ati wendu ngai wikike urenda ki mugwetere Kigoco thaa thita nginya thaa 8 au niho ndirenda Simon uyu no ni tugigithio guo tugithira ni twerire ngai muno maundu maingi muno na ngai God is so funny tondu ni nderire ngai atirire mwathani na nigetha witiki mwathani wahe wira ni ngukorwo ndi mwihokeku mucara wakwa wa mbere uria ngarihwo ni ngatura nyumba-ini yaku wothe muna njomo riu muna njomo na ngaragu hindi no riu ni ndi riu mathira maririkite muno tugikiuma ngikiona wira ndona wira ri ndakirihirwo mucara wakwa wa mbere ndawona uguo ri uria mwathani ngai uyu ngutwara nyumba-ini yaku wothe no ngigutu mugambo wihokeke ngikihokeka hindi yo kanitha ri kwa twathomaga ri Sunday yo twathomaga Kamuru nie ri ngia mucara wa kithi ngiruta wothe ngiwikia bahasha-ini na Sunday na ndiuma na mbeca ingi I think kuhe wandike my full salary ha iguru nigetha nginya uri roya muone ma mucio wega ndagaciri atire taithi
Tiri urari huoke gire kia ngiri magana. Umenye ni mucara waku wothe. Taithi. Oi ni mucara wako wa mbere. Oi me muhoere. Na ngaita maka ni mwega. Ndarutire wothe. Ngiwikia haha muhuko-ini wa kagoti. Enjoy kaikaro kiguthaga. Kagoti. Ndathiaga uguo brother. Tondu mate Githurai. Nigetha connect na bypass ya Ruai. Ni ndimenyaga. Ndakinya ri. Ndahaimba ngari ndiari na mbeca icio ndaruta ri. Ndiari na mbeca. I think ndari na kindu ta ciringi 80. Ile extra. Icio nicio ndarehire nginya bypass ya Ruai. Ngikinya hau ndire mbeca ingi. Nduru wona kigeranio kiritũ ta kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Na ndũrenda kũhutia ici tondũ nĩ mwarĩkanĩire na Ngai. Ndaruta rĩ. Rĩu Ngai rĩu marĩ toko Ngai mahe handũ makanyitũkĩria. Ikawĩra kangĩthira. Ũrĩa kuuga atĩrĩ rĩu toko iki nĩ kĩgeno. Mandakinyĩra bypass ya Ruai. Ndirĩ mbia. Na nĩ ciathira. Hĩndĩ ĩyo ngaburiza ngandĩambĩte kũingĩra. Buriza tondũ indo ingĩ nĩ ingĩaburizire. Fare nĩ yathira. Na ndĩna ngiri 40 haha. Ngirigwo gwĩka atĩa? Ngikara uguo tuba ndahurira andu amwe kanitha ri oi ni hindi ndauma Githurai ni ona nginyire akina ru hande atia na titire mbeca utari mbeca ci haha no Ngai nenda kungeria na ndageririo hau nani ri ngiona kimurasta aya akujaza kimura bro ni aje mimi naitwa Muna sasa naenda church Kamuru so nipe 250 bob nilipe hizi mabasi niende tu akina kuomba tu bro Kimurasta unaenda church wapi wewe kimweka Kamuru hasa nikikupea 50 na za kurudi yamate dadi kule yale ndasema na ndo kanitha nimekundehe majambe ke 50 na toto waine ngihaiba gibathi Ngai nĩ atuma njĩra tu nĩ wehokeka tu nĩ ndehokeka ngihoga chwani ngikariha ngiriha nginya Kamuru handa ingirari ta kilomita ta 7 maguru hadiera kumenya no we no anathie maguru ni ndakimenyerete ndo ratoka kigoco maguru thiko cia mbere ona ngimeta nibs kuma nibs Ruiru ngathi kinya ka West maguru uthuri kindu to njamba yakwa riraheaga gabote bobu ri ningĩthi gwĩkire ndimionete ngwĩka atĩa ni Ngai ngauma thukuru ngainũka maguru na ndirĩ na rũu na ngira Ngai no wega ngĩkinya kanitha-inĩ na tũgĩkĩrĩkia na ngĩkĩruta na ngĩandĩka wega mũno my first fruits oima ngĩandĩka my first fruits Muna Jomo lagi gitwa nyumba-inĩ yake nginya barutari ura ndima wona gĩkamuhunjia nĩ akena kana he no nduro wa mũkeni ũkarũkĩte rakena no akena mũthu no amenye ũrĩa mandina mathĩna we na Ngai God is so faithful ngĩhokeka rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩkĩruta wĩra rĩu ndahota gũthama kanyũmba karĩa ka 4,000 rĩu ngĩũka kanyũmba kangĩ ka Githurai harĩa wangĩrĩte mũthenya ũngĩ ka ngiri ndauma na hau nĩ hega we kandu ũkĩheta Githurai ndauma ya 3,000 ndathi ya 4,000 ndathi ya 7,000 na 500 ũrĩa cingu hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa cingu ona kai ona rĩu tokũgerageria ũguo rĩu ndehokeka rĩ rĩu ngĩmenya rĩu ndehokeka rĩ mweri ũyũ ũngĩ wothe rĩ ndahoyaga fare mũno no ye mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ si wewe uko kazi ndĩronire wĩra kĩgoco nĩ kĩmani nĩkĩo atĩ ndũngĩtũhoya fare Ngai ikiwa no wega no we ona marĩhuo rĩ katuge no atutangaga tuona najienda kuria haria desai muno no watutangaga ndimenya mbeca aruragia ari ndirikanaga hende wanguite bado wajiga kakwa ati ndukihe bia bado kuwe mundu etoke akoe we bia na mwira na ndirikanaga baitha wanguire ma riu nyingi ngienda ndira mwathani uima brother mwathani moteithia borothi madakone matande mugia tondu mundu uyu ri angua kuma studio akinya hara roisabu nyingi ndo ndiramuhoya bia ati brother ndukihe pagana mbere akira Ngai no wega ni mecine makwa mothe ndirĩ ndona TV ndirĩ ndawatch feed cia TV macine makwa mothe ni ndawatchire TV tariki 30 2019 yani nginya no wamakaga dates ni gutire date ndariganirwo to ndarite thina muingi muno hiro niguo ndahote kugura TV ya 32 inch 32 inch TV yako ya mbere ngimigura 2019 tariki 30 ngigura TV ngimiga nyumba riu ni andu matura magwate anga machacharia anga matu ndaigua na andu ndonete ibindi icio ndionaga ibindi ni takiu kana wacionagira mukawa-ini ukaruka ibindi kiriku mukawa ni ndonaga papa cirandura ndathi Sunday ndathi akahote ni ngona papa cirandura wana riri we twathia kung'ethia Sunday twirorere wrestling riu ndaturaga uguo riu hindi ru maundu mambi kwagira ndeka nyumba karaga 7,000 na mangana ati ni waruta 7,000 ukari harent urauga atia we urauga atia we
hende ru ngikareha ru ngiguraga TV ni gutiri gikino ndakinita kiu na bado no ndetire njambere tagwo Thairu Elias brother ngai ni aradirikanire ndina TV riu yani kaundu gothe no nginyora heki ni kiama kia ngai ni ndonaga nderaga ngai thank you ruma ndinaga TV ndinaga TV rugatanda ndakigurita kamega gakirio hau tareke jurie Bishop Karanja ni amenya no wona wira after kuma Katoroni ni ndamwirire okay ndamwirire I got ndona wira na to ni kundu ndanathianga maita maingi ndamwirire ndona wira na tugikihoya na gigicokia ngatho ndona gucokia ngatho na gigicokia ngatho ru ndekanyomba gako ni gurunda ndirikanaga ndariki thate ngigura TV ni tiri kino ndakenire ngwizira ukone ndakomire tene no gakirutha inyanya kirura TV ugacenjia ega Citizen ni ukaigwa ni to uria turukana monete ngari ya mai clean water ugekira ukaigwa yoga ni thera kuboa ugaikara ukaigwa tirire tenga he video jigua cietagwo atianga mahakamani vioja ngekira KBC ngari gucioka guku can you imagine ndirari ugu can you imagine uthathaici ugu ni ndasire 2020 2021 ru ni ndasire celebrate like 2 years miaka ire na and few months ni ndira celebrate kuma ndambia ko watch TV can you imagine miaka ire adu ridan mama maundu maingi miaka 2 years and few months nita dikana tugire from death to life ndirahota ati no nyigira nyumba njakia ga TV ati ndona TV ati mano njikira TV ira cie bururi-ini na mundu no akuone umuthi ukiri mitambo-ini ecirie makai kai ingenda muturire ta waku ungimwira acoke na thutha aingire kiratu-ini kiria wari ndangitikira riu kuma hau riu ni ukiruta wira ngikora kigoco ukiruta wira tafarira riu tafarira gikiagira na ngiria ringire kiama to o mathaa maria ndahoyaga macio nimo ndaingirire ni ndarirwo te ngai no akuhe kiria urenda ngai no akuhe kiria urenda wa muhoya fiuma ngai aheire o kiu ndwathanganirie kana ukimwira onako no gacuga utuku ndu andu hakinya okera ngai iu akuhe ukamuhe to alternative na ti ati ni aremagwo twigukena ri twarekondaga show na Aunty Jemima cio ni ngiarire igoya yo tuku Aunty Jemima ukaigua njitagwo Woman Rep ya gukena FM niguo njitagwo Muna Jomo we twari horo wa wendo we Aunty Jemima ngari maundu ma wendo tukarekondi tugatwara arume itu tugatwarira munene agatira that's not enough to go on there guys hindi mwana ke kwiraga akuhe uhore thimu gicagi uge riu ni iyo yahetuka muri njigwa utuku tukena Aunty Jemima atiriri reka tugoka next week Wednesday tugacoka tukarekodi tukamira akithikiriria matwi haha akathikiriria I'll give you feedback mugaikarai na niwe ni mundu wari na passion for radio koguo ni amenyaga niki kiagwo ni guthie rera-ini Mr Todi na ni ngumuririkana Toni na ni kunjaga muno ni ani vuatagirira muno vuatirira muno ngurigana njikite interview hindi no jogu atiga gukena oima ndatirwo interview kijuri riu baruthi tukurihe mbeca cigana mugwetera figo na ngia kindora githeka ndikimuria ikoro jogu arari hagwo kenari ni ri utikihe nuthu yake nuthu ni gwata tu nuthu mundu twagangana muno riu thigwo ndakiugire kigoco riu ngiambigwe ka mid morning thaa 5 nginya thaa 8 hindi rimwe ugathi uguo kuga nduri kuo ngatindika niwe ndenda unyitirire tondu nawe ni no menya no wathiki no oi kibindi giakwa mundu wothe uthikagiriria ni oi kibindi giakwa tini amenyaga hena mururi wa kuinekiriria kiugo gia kuinekiriria traffic testimony ni menya already mibangite ya riu tigo riu nyingi riu ndaingira oro uguo riu tigo caitani arehire maundu actually ndarwarire woima woka tondu ndaingira wiki ya keri ukirwara ngirigwo riu ri riu mundu ni arwara wekaga yaku no gathi weka yakwa ndekaga yakwa we mwirori ni urona kira ni kirito urahoyaga ngai akuhe wira ni akuhe mathaa maria urendaga ni wehokeka haria
riu urahoyaga mathaa macio baruthi nake ni arwara kwenda wathire mieri iri 2 good months riu ndeka tabarira igiri na ndakwirite haria wambe uresti wega tondu ngai akuhete ihinda huruke o riri woka show igiri pap na ndungiheana excuse na no nginya ucike kana ni unoge ndwe na option thaa 5 nginya thaa 8 ndathiaga tu kuria tomatumbo na hau ngacoka oka 5 to 9 ero ndire gakari ni matatu hindu ri iguo nogete kwenye wathumburaga rimwe we ndurajikiona ki nyumira ithatu ni njagire ngari ndio ndina ngari na ndirathie ero andie gutwarithia atoraigwa ngikwira uguo riu ndanging'ang'ana mieri iri na ngaguci kiu kigeranio kia ngai kirito muno na nakio kire gita uria ndakwirite gatene huruka yani ngai atimizire ciugo icio direct ati huruka tondu wapi guteira ndukahuruka agugege kuigirira show ici ni ndanogire no ndirikanaga twarihia ni wanjirie munene ugatirire uyu jama amejaribu tondu akiaragia nake ni ndang'ang'anire muno na ndanogite na ndanokaga nugira mwathani no kuvi moyo ni gutandika tabarira guku alafu ri waikara mukanjuri bro nginya riu ndagathirire na ndi mugi ndeci ni ngoka mande hindi ruru ria ndina ruo nigetha ngomiririe riu ndari oti bari bro bari kongirwarire atia we ndawe kongirwarire ku nduke bani wira bani ndihote ku relax yo ndari no ngai no mwega no twakirutire wira na tugikiruta wira na nginyagia umuthi no turachapa kazi umuthi uria ndakuwi muna ukiingira kigoco ngai ni agucenjeirie muturire muno ndatigirio githie maguru kikaikara ngiona mwanake ni areugiriria ni agura ni gapaso kare ri akabirisa Mazda kikaikara ndiraigua mwanake arathie na haria tie ndemba ikomaga see it's from one grace to the other arafu ri radio ni ito ya kigoco ni radio ikirathimo kiingi muno ni ndiui ni ukuraga radio no ya kigoco FM na riko muthikire ona mwiroreri angithikaga radio no ri ni irathimo ni ndiui ngwiciria hindira munene mambagiriria ri mahoya mara mahoirwo studio tofisha tundu na aboi agikira twetwe muthenya wa mbere he bishop twetire mutumia na njungu ici nirega guka muthenya ungi bishop ucio ri ni mundu wa ngai ciugo iria hoire ngwiciria hoire arutia wira muno gutire mundu uraigira kigoco akahuka ni gutire ndanaruta wira kundu kuingi but he undu mwe njugaga igigakinya njigwe biu ni ndaigirwo already riu ni kiria ingendo wakaga na kigoco that's the best ngucindutite na radio igiri na ciothe ni cia gospel no konda na koro inoro no ni adverts for 3 years kana koro countryside iria yacokire gitwa Mururi FM ni ndathire gospel ngiuma ku ngioka o gospel radio no ya kigoco ni kuragia mundu tokiroho ni nginya ina ati ukira muthikiriria mundu maisha ni mekwagira ri ni arona maku ni maragira koguo ndangi doubt so I've seen you growing from one grace to the other my question is katoroni iri ali wanacoka ndanacoka tondu bado nginya ngigia ngari ri ndirikanaga ni ndathira ndina ruo ruingi muno tondu gutire ngwiciria mawira maitu ma media ri mundu nendaga kari onako ne gapaso at least onako ne KAA 001 ukona ngari ni ndari na ruo ruingi muno ngira no ta kuona muhunjia githie maguru ima ni ndari na ruo ngira mwathani I need a car ni gutiri ndungi all I need is a car ndatura katoroni ngathie ngithi katoroni na ngai nake akuhe kwina covid kwina covid iguthite andu uguo ngakona nginyarika kiama ukariga kiama ukagura gakari gatari thigire ona wa ciringi ndirikanaga bishop ucio ma nurika ria mbere rute sacrifice ya ngiri ya 200 atiru ni ndahotete gukinya handu ngai akandeithia ngathie sacrifice ya ngiri 8 wow ina you can imagine ndirikanaga wega muno na leo turathi nao ni ndamarihira fare ndiukana na tondu heki ndurenda urekura ciringi muriko na ria ingi heki ndurenda na uraigua fiuma ngai he ngera o wadugu tuthiei no fare ni ngarugamirira kila kitu wathi ku ithatu kana igiri ugu ithatu kana igiri tugathie ngarugamirira fare yao gacoka twatu kuhoya ngathi kwi Bishop Karanja na sacrifice ya ngiri 8 ka ngera mwathani all I did is a car ngari ono ndo ruga ngari na ndo refane mundu akienda ngari na kuona mbia njigana
Tari kikwira ri dio kana hande wega njigwe kana hari ngine mugatinia ri. Yura karika guo ri ndagithire kwi munene. Ti mehia gwiti kuhoya munene kanyamu. Munene anyongere ciringi 100 rimwe. 100 rimwe. Na iguongerera. Akinyongera ciringi 100 rimwe. So nice. Akinjira ma toru ri ndauma thaa 3. Kabini ya thaa 2. Ikabini ya thaa 2 ndauma thaa 3. Ukuinuka ati. Ubatara gakari. Riu ngikimwira riu baba nie ndina tubeza tutu. Ndrehoya. Thamaka ndaririe. Bakihoyete. Anjitirie account. Yakinyongera 100 riri. Wow. Ngigia gakari. Ngai ni mwega na maundu mathiete maikarete oro uguo na no turaruta wira what a testimony no turaruta wira no uri ndaruthi ndona testimony yaku ri ngai mbere ati record utoritie ngai nigetha ngikinya handu guconvince mwana ucio tie kuhoera mwana ucio hoere mwana uri ugatho unasonga kama injili riu ri passion ino yaku ya media ri no amikiria I mean no show wako inspire media ni ukiuga ni man that guy that lady madam you know no show wako inspire kuingira media ona hidio yothe wagithikagiriria radio tu no wagithikiriria radio hida inene ni dio takuwa ati ni mundu specific kana andu ingi tondu maitu wajiko ndamuhenia muno ni hingizite maitu muno tondu ni mondaiguaga inoro hindi areki hindi mekaga maundu na Jeff Kuria na areki areki show ya Saturday yes anga mwigari kwa gandu riu hindi mathia remo matura-ini jigu atiriri ati mihara kanyanya-ine kinamba na hindi yo guo ri kanitha-ini wa Yanga ri kwina crusade ndera bani atiriri kwina crusade kura Yanga ni ndera kwamba guthi crusade na no kijambe twire ng'ombe kaiga baga twira ng'ombe gebanga tire crusade hapana ndathi kwamba kuona regera magejukuiza makeina no emu ya kutio mone but nikio ndiku kia radio kirakugia penyonira mareka arafu rimwe ri rimwe no iguaga rimwe migithi ya kamera inoro kwa jamali athi mugithi muno riu kwenye ije igwira tiriri ko heka mutigo manya ko kariri riu ni ire twifurayover turete ugu tukuri muikari wa kwa haraka muikari wa Javine ayumerie ngai hindo ndamenya hari andi ati mefurayover na hindo mathire ngida naigua ungera mathe kira tigakwa ni gitaroku ndokamba gwitora gwa fundi ni unduke urake aciaria ndake mathiri ni murato condition na eno nginya mbe wikio au ni kwihika ni ukamba tuira ukamba ugathi ugatorora ng'ombe ukamba ukarimarima tangambe uri chu nginya tauni wambe ruone mugithi wone andu acio wone Amani Saimo yani andu acio umerorere ni gwiciria ni I think ni dio kana ndi mundu specific no ndi ndete muno wa PM Squared ni ndamendete Amani Saimo kwaje ru jambe ngi ya ngurukagia ni mucaina murire mboko Saturday nyiginya ngirima kare dio haria kaga murire mboko commandanta microphone commandanta ora modoki agake ora modoki ise na hende tondu raigua ri witiki ngai God is so faithful that guy made radio kiduroda tereke arogone kuthikira ngira begwire God is so faithful ndacenje kuma account ndaigira ndacenje kuma account ndaigira media mweri wa keri ni ndahota kuingira coro ndita shabiki ai nangi mumunya nduki ici rure heka koria korete hamwe ni wetagwo bethigire cigakuya andu marega tiriri hugukira ndiuka ni hugukira kana niki ndimo atanga rwimbo rwa githungu ni wetagwo atia ngimuragia we rwimbo rwaku ri rwitagwo atia githungu akinjira ngandika ku Facebook ngandika twandika tuingi mucaina akiona akiwatirira muna njomo toro we wamenya bethigire cigakuya umwe ni wega ko nego kago Saturday mitambo-ini na muke nake au ni ndira kona bira kwa mitambo-ini it was that day I think what it kid 2017 I think it 2017 February kamuzina atajirida tiride gubado kizi ni ndaba mumunyai yari slogan yake fidi ugo no nginya ono we wa gospel ono we muhujia no nginya
Riu ndamendete ndamendete kufuata ibindi ibindi kiahitukaga. Do you think ni hotete ku achieve kiria wendaga thiini wa media? Bado. Ona ndi ndahota kwa nikio na remwe nginya ndirutanagiria mundu eka tabarara cia nja. Tondu he kindu firaga, he kindu nyendaga. Ninyirite rimwe gwika taru ndirabanga ngaitwa he Grace ndira gwikira tabarara imwe nja. Kuinekereria Friday. Tunakamwa nindiriririe muno. Bado ndina maundu maingi muno ndigitie gwika thiini wa media, thiini wa radio. Ninyirite mu tabarara cia nja na pena sana. Wow. Kegohe opportunity wendie kigoco. Nigetha andu makimenye inyitagira ku kigoco FM magiguthikiriria ku kigoco ri inyitagira 98.6 guku Nairobi na matura mana mothe marigiceirie. Andu ana Ikuru ni 105.0, Laikipia ri ni 94.9, Mombasa ni 102.3, Muranga, Nyeri, Kirinyaga na Embu 90.6. Riu ni kundu kuingi ona imwe yukorithira ni kundu Taveta Naroko ni kundu gwithu Naroko ni 106.4 exactly. Taveta yari ki ndingeriganirwo muno ni 103 point something totorie rispa hizi. Riu ni ndo maundu macio mothe ri ndanagera na meru 106.3 106.3 106.3 uka tabarira iriku na thaa cigana kuma Monday nginya Friday thaa 11 nginya thaa 3. Wow. Monday ti testimony Monday. Tuesday ni guchambua maandiko, uma wa maandiko. Wednesday ni love mawendo. Uracaria mutumia ngamu connect. Arafu he ingijikaga njaga muno ta gutambua mpenzi wako. Riu Wednesday hey modekite. Jamba iratambura mundu wake na matiganire. Muiretu iguru wi. Nginya ndamurengire akimurenga ni uria njirire. Ndikwenda ngoma. Ndari yaraide ngamara wethi we tondu ndakire Jamba no ni yandigire ciana ndo ari agaki aruga nyerete ki mundu ucio ni uria njikire ni ndikwenda ngoma cia mundu ucio. You see Thursday ni ainia tene ndahabu cia gatene ndimendete muno he mundu wiga kungenia muno wokite ndimenya ka ni uria tabatea this guy uria wari njata tabatea Wanyuguto kahihia ni akire muno and na bado Thursday no ngihe mundu ningi wakire muno Jaraba kia wathiomo Friday ni mugithi that's good na ru Saturday tu na tafari njega muno na so wewe uka media tukirikia wokite ku achieve kana wenda gwika atia media yikaine ta role yao iko watchdog na magitagwo the fourth estate. Sure. Role ya watchdog maita maingĩ ukoragwo wigatagati ka raia na thirikari ugwe hau gatagati ni uteithie raia kuma gwe thirikari ugakinya kaundu gothe kuma kuri raia gwe thirikari. What is your aim role yaku thiini wa media kana ungikenda kuma media wachivite ki? Wa mbere ni tabara ciago ciothe uguo ri ni nyerete gikeno muno ndirete ma stress nyirete kurehe maundu atungituma mundu atheka nigere muigua na andu makijatiriri muna Njobo wingira utheka ngaigua ndakena nginya kwina kiha ona he mundu wajiratiri ni mamuna ni wingiraga ma na muthuru akoma ndirikanaga nga Wednesday yakinya ngaigua kieha to ni akwire anga ki ugwenda kureharehe mundu one na stress ukamuonia atiriri ni tu karawi mukenu maisha maya maenda gukuona uhuthu ikarawi mukenu ona niyo njiraga Njamba mwatiriri no matter what eat fast no matter wigite maundu mahana ate aborie na mathoira ma stress na kureha ndurihite nyumba twambe turi mundu muhonu ni eciragia niguo njira gathuri kageta wacira karia ndikeraga no matter what ninyerete muno ni nyendete mundu ni muroto wakwa ni riri tiga ma stress tiga mathira macio ragira ikara maisha free ikara wi mundu mukenu korwo wi mundu ucanjamukite urucio rwaku ni rwega yani tiga ma stress kana wi mundu na mwihoko kiu urahoya ta makani wakiamukira muthenya mo imagine kiu ura target one day you'll get it. Wow. Na nigenete na ngakecokeria Ngai wakwa ngatho muno na ugita muthe wakwa ni muhunjia kuria geto ri no kukanira yake koragwo na ndiramenya muthenya umwe Ngai ni akuriga kiama to ni ndaheanira idea to makanitha-ini Ngai ni aheaga andu amwe idea cikimwira ru kanitha guku ni tuguthama na ndi sure tondu he andu turorire kiwanja hari uguo uhetwe ke yurifaro
kiwanja kega muno 100 by 100 a very big one na huri utoro kanitha na I'm believing oko ndimwirite ndirĩhoka Ngai nĩguo kanitha ĩyo. That is the best thing you can ever do. Nĩguo kanitha ĩyo na hindi ramaka na nĩ ũkũrĩa mũrutanĩte na Ngai na nĩ njũĩ ũguo ũngĩenda mũndũ ũngĩ ũkĩarĩithĩrio hau nĩngwenda atirici atĩrĩrĩ atĩ ona andũ arĩa me thutha rĩ matuĩka mohiki rĩ gũkorwo marekĩrwo kanitha-inĩ ĩrĩkũ we nĩ wĩkĩte ũhiki nĩ njĩkĩte ũhiki na ũcio ũhiki tũtikwaria Oiki we mũrĩo icio tũtikwaria reke twakĩre Jehova kĩgongona na rĩrĩa ngwĩhoka mbaithe barothi na rĩrĩ hau nĩ ũkanyitĩrĩra kwanja ingĩgagwĩtie mabati merĩ ndũkanage kũhe reke ngwĩre ĩtiguo nona ũhoro wa Ngai ndithakaga na wĩra wa Ngai ndithakaga na wĩra I think the best thing ingĩthiĩ na mbere ngĩcokere Ngai ngatho harĩ ũtigĩtie rĩu no gũcokeria Ngai ngatho no gũcokeria Ngai ngatho na ndĩ sure no twaga kĩgongona na ndĩre Mwathani ũhe hinya I'll build that house by faith na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama wow tũgũkwendera wega tondũ gũtirĩ ũndũ wendi kĩrĩa gĩothe ũhoya Ngai nĩ akũheaga na nĩ ũmũhoete maũndũ maingĩ mũno na akahingia no hake kweli akũmwakĩra ngĩkũima yes that's so nice yes wow tũkũrĩkĩria hau kana mũndũ ũngĩenda gũkũgeithia kana gũgĩcokeria ngatho nĩgetha nĩ opportunity tũkorwo twĩtwega thĩinĩ wa mũtũrĩre hĩndĩ ĩyo ũcokerie mũndũ ngatho hahota gũkũhe mũndũ ũtarĩ wahota kũmũcokeria direct mwĩrĩre haha rĩu ngũcokeria andũ a family kana andũ a wĩra mũndũ hena mũndũ hana play role njega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku whether nĩ wĩra-inĩ kana whether nĩ family kana whether nĩ mũrata wana kũnyitĩrĩra njambĩre ĩtagwo Steve Jacob ucio nĩ wandutire ngeto Ngai nĩ amũhũthĩrire mũno tondũ okire ucio nĩ wandithũkanire maũndũ macio ma ngeto Ngai amũrathime mũno Mr Simon nĩ ndakũgiĩte mũno baba na finally nĩ waheire wĩra thank you mũnene witũ our director nĩ kũhe chance na ngĩona handũ ha kũrokaga kerĩ mũndũ gwĩtwo Tony Ngai akũrathime mũno tondũ we nĩwe wanjoire fresh from college ukĩnjoya ukĩnjĩtĩkĩra ũguo hana ũkĩndura wagura wa gĩthũi Ngai akũrathime Njogu wa Njoroge nĩ mani tondũ Njogu kwanja Njogu arĩ na kamũtugo keho kega anjĩraga atĩrĩrĩ auma studio Muna suniende chai akanengera ngiri ngabata kuga mũrehera chai at sausage kaya agategera 700 akaja keep change rĩu Njogu rĩ Njogu Ngai akũrathime mũno my mother maitũ wa Njiku mũtungatĩri Pastor Mika Jomo don't mind we are going to build the church na ndamwĩrĩtwo wa kanitha nene mũno kwa hinya wa Ngai I think that tondũ rĩu ona hĩndĩ ndamwendera gũcenjia kothi rĩ na igua rĩa njũrire ĩranjia rĩ rĩu na ndĩmacokere ngatho aciari akwa arĩa tũciaranĩirwo hamwe nao na bado tũracoka kama injili. That's good. Yes. Ndikio kahe mũndũ watigĩrĩra nĩgetha ndakanecokie rĩu tũgũkinya hau aithia Gakũĩ to nĩ njũĩ ũcio no ngĩrehe nguthi Gakũĩ wa Kamau na baithe Gakũĩ wa Kamau cianyumagĩrĩria bado na Wambui wa Wanjihia baithe jina mzungu yoke nale Wambui wa Wanjihia that she is the founder she has the ucio no mzungu yes Muna Njogu. So thank you so much na thank you nĩ gũcera gũkũ kwa Barothi wa Thayo TV twendete ageni na ũgeithĩrĩria kĩgoco wacoka ũmere ngoro-inĩ tũrĩ o hamwe ningĩ akĩmahe namba na nĩ moĩ by the way nĩ moĩ ona nĩ nemagwo nĩ kuga atĩ munene wakwa forma ndũngĩhota ngĩriba Simon ribaga munene wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ nyona tarĩ munene wakwa tondũ ndaumire kĩgoco nĩ ũndũ wa call ya Ngai na ngĩtĩkĩra na nĩ understandire ngĩmwĩra reke njĩtĩke mbu ĩyo ikundiretwo nĩ Ngai tondũ ndahota kũrema ningĩ ngũthwo rĩngĩ ningĩ ũnyitĩrĩre show rĩu kaba ũgĩthiĩ show-inĩ ĩyo rĩmwe ndandinde ngĩhũra hũrwo na ngĩtĩkĩra kona nĩ wakĩona call ya Ngai nĩ arutire wĩra by the way na wĩ mbere mũno na gũkũ nĩ kwega mũno that's why ndĩrauga when I grow up nĩ ngwenda Ngai na by the way acio me YouTube rĩ ma subscribe macarie Muna Njomo official Muna Njomo official ndĩra ngiri subscribers rĩu mũngĩkinyĩra rĩ ngiri 10 rĩ
Ni wega. That's good. Sasa mbe Facebook Muna Jomo official. Na kule ya Facebook Muna Jomo. Muna Jomo. Hena ka Dutch page. Ona ko mikora ne megi muno higo. Ka Dutch getago _. Muna Jomo _page. Good. Ni kumiona. Mo follow ko. Muni follow hau. Hera namba yaku no ko he mundu ngeri na Muna Jomo. Muna Jomo mzungu. Na hau nega 0707 967 428 0707 967 428. Yes. Good. Thank you so much. Muna Jomo. Agithie mitambo-ini mere magithiro ni baruthi wa thayu. Muno makiria. Na turi okuo. Tumaito turi okuo jikagirira. Newe. Atirire ndu tumete kuraya. Guga ne kamurembo karia. Brother. Mutumia no arona haku. Nakane kwenda ukegekire. Asa negatige. Enda maundu matigane Muna na ndio ragwa. Ndiri atigete wi. Kogwa. Kaide uma wega ina wa mwathani. Ndio ngoni turakira Jehova kigongona. Ndio kuri ndu bakire Jehova kigongona ona mandiko-ini na matiari yega. Thiaga niru. Ndio thira na mbere. But wina team jaga muno. Thank you so much. Na team jaga na strong. Ta maumiririe tukirikia pio riu. Ndimomire atiri. Especially taruta interns so do na bana iko we intern hado. Always just be focused. Kira wiriragiria one day you'll get it. Na hau wiriragiria. Niho ndugacenjie bao. Hau wiriragiria. Na undu wothe ureka ukoragwo we uko tu kivyako tu. Ikatuka undu he undu weragwo ukorwo we unique na uri ureka. Akorwo totoru he jabe mutwara gina tore na atiriri niki gituma reporter fulani endu oguo. Tona ke ni kaundu ni kaundu gake ka mwanya. No ndumwe njui one day hara wiriragiria one day no gekora ho kire wiriragiria one day no ka achieve. All right. Just one day muthenya umwe tu ngai no agakeithia kiundu kimuthenya ro uguo tuma toni ndingeritwo 2019 ati ngahinga na TV ndirawochu ngahingurira uguo ngona channel ngona mahakamani. Anyway, thank you so much. Asante sana. Asante. Very good. So muradi wa Farodhi wa Thayu TV tuma na Muna Jomo na tukirikiriria guririkanie Farodhi Studios no turahura mbica no haho go Social Estate house number 377 Social Estate Gate C thutha wa Shujaa Mall irigainie na B Center Mama Lucy Hospital Greenspan Estate na kindu gigwitwo Nazara Estate twi haho thutha wa Shujaa Mall ukugane kuhurwo mbica tura extend Easter offer kuri turahura mbica 10 na ciringi 2500 makeup ni 1500 na twina mithemba yothe wendaga ya mbica kuma kuri ciana birthday family graduation birthday shoots ciaja na event yothe ungenda tukuere live uhiki ungenda tukuere mathiko uthoni racio tukuwera video tukuhurire mbica na of course tugwikira live streaming ungenda gutukinyira wa mbere twethe social media twi TikTok Farodhi Studios, Instagram Farodhi Studios, Facebook Farodhi Studios na kule YouTube Farodhi Studios TV na bashi to cia thimu ne 0718 4433 0718 4433 ugenda gututumira email ni farodhistudios@gmail.com na makiria mothe tukiri na offer athie na mbere nginya Tuesday kiumia giukite extended ya Easter kogwo make sure no ahura na beo kana to inbox kana to WhatsApp ni gucokerio to subscribe haha thi hinya subscribe thino wa Farodhi wa Thayu TV nigetha uhote guturumirira mahinda mothe na nikio testimony ta ici na andu aria angi othe megwikaria gitigiki ta Muna andu endete na andu marigatu ni ukuhota kumona wana wa subscribe hau pamwisho biu nguririkanie twina tabarira njeru muno makiria ya wendo guku iriukaga o muthenya wa Tuesday thaa 8 cia muthenya na turikoragwo na Alice Namu ni mutarani wi gatu ni mutarani uikaine turiaragia shararuku tabarira yeretwo itata ria wendo turoigire ni kaba gatata kanini ka wendo gukira kwaga tu micii mingi wendo no wathirire ni ciana itumite andu maikaranie kaba gatata kanini gwiretwo itata ria wendo thaa 8 o muthenya wa Tuesday every Tuesday thaa 8 mathaa ma Kenya
riu uhoro ucio gwikora uri mwega Konza ni kurikira rika na tutigetie broti thathatu aikoni gufatara Konza City phase 2 Konza phase 2 e opposite Konza City 3.5 kilometers kuingira na e Mombasa Road na Old Mombasa Road ikirire gatagati hurira 0798 008 008 Balozi Ridge yatigaria broti igere na kugwekone gufatara Balozi Ridge iri daika 10 kuma Kitengera town mita 300 kuma Namanga highway of course 2.6 million deposit 500 ishigure na mwaka mugima hora 0798 008 negetha ukorwo ri party ya ndoreme kuigithia thiini wa Balozi Ridge ne njirigire na gekirwo gate Girikireria pigo twina YouTube channel wegeretwo Kasheshe Mtaani turambirie kuoya thenema koguo thenema ciothe ukuona kuria Kasheshe Mtaani ni ithuĩ tuoete na koguo ni ta TV itu na ucirorere na koguo ni ugugikirirwo ga clip ga kuonia thenema icio ri ihana nigetha uingire YouTube yo ya Kasheshe Mtaani subscribe na turumirire nigetha uhotage kuona thenema icio ciakirwo. God bless you so much thina mbere na gutwirorera ithuĩ turi ha gutire kuturathi. Thank you. Wacha kupiga makelele ugali siungwe madam, inachukia kupigiwa makelele pia. Nani unaambia hivyo? Unikimbize stage, nikupepatwa na emergency. Ndani nilipisha pesa ngapi? Ni 7 bob kwenda stage. Unaniacha? Unanichezea? Hapana. Hapana. Kayani. Wewe, wacha kuniongelesha. Ugenda kurumirira rugano rwa Alice Muthoni uria uroigire akonirwo 500,000 nigetha atwarwo US cigithio ugenda kumenya no wa mukonire nduhinya haha wone rugano rwake hinya haha o subscribe urumirire ngano iria ingi tukureheire guku gwa Barothi wa Thayo TV cia kumakania.